ceceni ya Inoro TV. Nega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithue wikuona guo ni ukamenya ni hindi ya tabarira ya Kimuri no mbere ya gutwarite muno rongi ni undu wa tabarira ya Kimuri reke nyambe guthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa rĩrĩa thaa 3 kihitahitano gia giturwa kia governor county ya Kirinyaga ni kiongereirwo mucamo ni mihango ya gucagura atirithia aria marenda giturwa giki na mubango-ini uri uraiganania mathabu ma uingi wa kura undu uria utumite amwe ao marorie maitho mao mwena wa Mwea kuria kuri na aikia akura aria aingi muno no gukire uguo aikare Kirinyaga no marathingatwo kana magathingatithio matige guthukia atongoria kuringana na kuria maumite kana miaho yao ya kiuteti. Gavana wa Kirinyaga ni wa iguru uria umite gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu erekeirie maitho make mwena wa Mwea rita ria keri na kuria acagurite uria ukoretwo ari CC wa githomo thirikari-ini yake James Kinyua na gutuika mutirithia wake mwanake uria turonire angituteithia gutwara Kirinyaga mbere ni wa kwanyu wa mumu na etagwo James Kinyua Mutugu aria megukorwo magituteithia na mibango-ini yao ya uteti magikaiyukia uhotani ndambiri ereirwo gukorwo iguru ria giturwa giake niwe ukarugamirira ruhonge rwa kigina na kiakorwo akinyita itemi ria kumatha kura gicigo-ini kia ubunge kia Mwea kiria umite turetikira kindu kiria kiega tungika ni kugayana thirikari nuthu turauga deputy governor egukorwo deputy governor na akorwo minister wa finance uria wari governor wa mbere Joseph Uteti niwe waica ikuhi kwanirira mutirithia wake ndagitari Jude Kinyua na uria wanirira mutirithia wake ndagitari Jude Kinyua na uria wari hindi imwe CC thirikari-ini ya ani wa iguru PhD holder masomo ya kutosha ni wira uriku ngikira mundu muthomu ni turaroria githomo na turarora kio kia mundu. Jude aumite gicigo-ini kia ubunge kia Ndia kuria ehokeirwo gukorwo akiguciriria kura cia gicigo iki kia ubunge kiria kuringana na ABC kire kura makiria ma 66,000 na ndimwire ni thengiu muno ni gukorwo nyakoretwo na witikio cio wa kuona ati no turutithanie wira nake na tuhote kuhe andu a Kirinyaga services iria magikorwo makienda. Peter Gitau uria wari mubunge wa Mwea kwa ihinda ria miaka 10 na uria urahuranira giturwa giki na tigiti wa kiama kia Safina oete Esther Njoki na uria ukoretwo ruhonge-ini rwa urimi wa majani kwa ihinda na ntoi tungikorwo tuna 140 plus icio ciki ni ciganite guthura governor na akorwo umite Mwea. Mubunge wa Kirinyaga wa Ngui wa Ngirici arahuranira giturwa giki na tigiti wa mundu kiumbe nake oete Riodi Wanja utamutirithia wake na uria ukoretwo ruhonge-ini rwa ungania wa igoti guku bururi-ini rwa KRA nake aumite gicigo-ini kia ubunge kia Mwea. Niyo niongowe kanata na niyo tugutethania nawe kanata na kuona ati mutongoria wa kiama kia na Kenya Martha Wangari wa Karua ni ambatirite ngathi giturwa kiria aranyotagira gigakorwo gikioywo ni muriithi wa Kagai na uria umite gicigo-ini kia ubunge kia Mwea guku akioya wakiri Ndegwa Njiru gutuika mutirithia wake na uria umite gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu. Aitu ana Kenya wi mucemanito wa muthia nigetha mathi nyumba kwa nyumba door to door magikampinira mundu agitwa Martha Karua Raila Odinga handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Nega muno Boni wa Thuku ni undu wa riboti iyo ya kuma kaunti ya Kirinyaga. Maita maingi ni gutithukaga ngui na ngucanio gatakati ka arithia a mahiu na arimi a irio riria mahiu matharikira kana mahiu mao matharikira migunda na kuria mimera. Niguo gwetha kihonia kia ngucanio ici arithia na arimi a miena tigarite kaunti-ini ya Kwale ni mathundurite njira ya kuoha ng'ombe na mburi ciao masks cia marefe na niguo gucigiriria kuria mbembe mboga na mimera ingi. Marikto mohoro kuma mwena ucio ni Lawrence Ng'ang'a na wa Mwangi na ari no horo cio makiria kuma kaunti iyo ya Kwale. Kaingĩ na kaingĩ arĩmi nĩ matũngagio hathara nene rĩrĩa mahiũ megũtharĩkĩra mĩgũnda yao na kũrĩa mbembe, mboga na irio ingĩ iria ci mĩgũnda-inĩ. Gũkũ nĩ Mukunduru,
mwena wa Zombo county ya Kwale. Riria mahiu matharikagira migunda na kuria mimera, macifo makoragwo na wira munene wa gutuithania macira ma muthemba uyu. Tulikuwa na changamoto ya kesi nyingi sana kila mwaka itakayoanza. Kuna changamoto ya mimi shambangu imepakana na jirani, ng'ombe anakata usiku anaingia kwa shamba ya mwenzangu, anakula nusu heka. Sasa wakati huo ilikuwa chifu anapata kazi nyingi sana, kwa sababu mtu akaenda kuripoti kwa chifu, agriculture wanakuja, unauza ng'ombe 2, unaenda unalipa huyo mtu. Hathara ino niyo yacungiriirie aikari mathugunde njira cia kuhorohia bara gatagati-ini ka arimi na arĩithia, na hau magitua itua ria guthondeka mask cia marebe. Ndio tukafanya uchunguzi ni kitu gani kitaacha mpaka hizi kesi ziishe. Ikabidi tuone tuchukue maski, na maski si maski ile ya wanadamu, ni maski tunakata mtungi ule wa lita 25, wa lita 5, ama chupa zile za maji fresh, tunavalisha mbuzi, tunavalisha ng'ombe. Hiyo ndio maski ya mbuzi na ndio maski ya ng'ombe. Huwa kama tunaenda kuchunga tunaweka zile vifumvu ili wasile mahindi ya wenyewe, na wakati wa kurudisha pia hiyo na tunafunga hivyo, wakati tunapeleka tunafunga, wakati tunarudisha tunafunga. Mutugo uyu ukite ni gukorwo kwina wingi wa andu na mahiu mugaru na miaka ya tene. Wakati nilipokuwa mdogo mambo haya yalikuwa hakuna, kwa sababu watu kwanza walikuwa si wengi. Unaweza toka hapa mpaka ukafika huko barabarani na hakuna mji wa mtu. Lakini kwa miaka hii ya kisasa watu wamekuwa wengi na mifugo pia ni mengi. Riu arĩithia magerageria mbũri na ng'ombe ciao gatagati-inĩ ka mbembe na citingĩrũma onake. Ona mũtugo wa ng'ombe gutua mikanda utuku na gutonya migunda yene riu ni muthiru. Na hizo kesi tangu zianze kupamba moto tukaona tutumie hii njia, na tangu tuanze kutumia hii njia, kwa kusema ule kweli, hata chifu anasubiri watu waende na kesi ya kwa nini ng'ombe zimekula mahindi yangu, lakini anakosa kwa sahihi, anapata tu kesi zingine ndogo ndogo. Sasa yamepungua hiyo shida hiyo, kwa sababu ilikuwa akikata na usiku atakula mahindi ya wenyewe na kiamuka ni kesi. Ndio sasa hapo tukapata utetezi. Na hihi ng'ombe ciena masks ici ne ikuhihia wega? Zinapumua kwa sababu zile maski kwa chini kila kijitungi kile tumekata kiko na mashimo 4. Na hata si lazima mtoe maski ndio aende ya kunywa maji. Akifika kwa maji anaingiza tu pua yake na maji yote yanaingia ndani kwenye kile kijitungi, anaendelea na kunywa. Riu gucanio cia mahiu na irio migunda-ini ni ithirathirite kumana na reciria ria aikari gwikira mahiu mao marebe tunua. Handu-ini ha Inoro TV de guku Mkunduru mwena wa Zombo county ya Kwale, jitagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Na nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi we kaunti-inĩ ya Kwale nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ nona ciahanda thaa 5 cia rũcinĩ. Kahinda nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kimuri, na rĩrĩa gũthiĩ mũkamo nginya mũneronge wa studio. Tucemania na mũndũ gwĩtwo Mike Jenga. Good morning sir. Good morning. Kwale nĩ matorokia. Ndona ng'ombe ikĩgũthwo kĩmaski gĩa plastiki. Ndiki barakoa. Aga gũtirĩ ũrirwo tondũ mũthuri. Nĩke ngwĩre ma no Lawrence nĩ aruta wĩra mwega. Athaice nĩ ũkĩte na weekend njega. Niona ni weekend yakwa ĩrarĩ njega. Na no turakĩrora maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ. Mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ ndĩragĩcoka ndĩragĩthikĩrĩria Kĩng'ang'a-inĩ. Nĩ God student kũrĩa Kĩng'ang'a-inĩ University. Kũrĩa Kĩng'ang'a-inĩ University. Na mũndũ gwĩtwo wa ihũra no atindaga agĩtwĩra atĩrĩrĩ kũrĩa maũndũ marorete. Makĩria ũhoro wa technology. Na kĩndũ kĩngĩ arathomithirie mũthenya wa ira na gũtuĩka ndagĩthomete thukuru-inĩ. Gĩtagwo disruption. Ũmenyerere na Kimuri ndũkana disruptwo nĩ mũndũ. Njamba ya wĩra ndĩmũroraga ũguo ngona nĩendaga kũgũra ng'ũndũ na kũrĩa kĩrĩa. Na kũrĩa kwa mweri. Ũrĩa aragi ũhoro wa artificial intelligence. Ũrĩa rĩu andũ matiragũra buroti maguta gũkũ. Iragũrwo kũrĩa.
anakwenda nyamwire twariri augmented reality na virtual reality na maundu maingi muno mathie mokite megi horo technology no reke ndimutigire kiharoto ndemnya ni mukwariria maundu megi horo uteti no tongoria niguo tuko tukiaririria uteti no tongoria wa bururi uyu na maundu maria maragithie na mbere kwina andu iganona maragithie na mbere na guikio nja ni IBC muno kwanja aria maranda gutete kuhurana gituro kia president mathiete maikitio nja macio tukumariria nyingi no turicoka twariria cia county tondu horo wothe urajiria county gakinya kuri iguru correct kiharo ni kianyu asante sana karibu sana mwirori witu rucini ro mothe thiini wa tabarira ya Kimuri ni matanya makwa ati kuma kuria guothe muraturira muri ngogo ciothe ciumaga huho muri thayu tago Michael Jega o muthenya ni juga ni thayu Jabaira good morning uri oho ni ndi oho wega no kawe na thayu wa mwathani uri Jesu na ari akure na ukihorera kuria kwa mbari citu ni aboi tutire maundu maingi ndikiraga andu nyingi ona tukire o hau tukinya andu tukauga kienjagwo mweneuga na ningi na ithui kure kwiragwo moboi amboi aria matahakagwo macoro na ni kuri amboi angi me mukurunda wana maigua ni ndi maiguite no othe wega wa ni athamaki othe ni athamaki na ni tigeithitio muno na mundu ranjirire niki muikara ta mutai na rweha ya mundu ucio ni itare thahu igunagwo na ikoro ya njira-ini uguo twaria marenge mathie kanua makimeruka magatuika kanyama yakinya kuria ri ngai akamacenjia muchamo ukaigua tari kiunguyu urari na ni irenge watu waikukite ndi mundu muinamanu no watuma ngitheke muthenya wa umuthi ndonire kaya muranjikeirie ndirakuonire andu ngwiciria no ni ndacoke kuona andu aingi thiini wa bururi uyu ni makwenda kuona ndagitari na muno ndagitari Frank Njenga no ni riri ni ana kimagetha gia kure Rare mboga gitu yaraka. O brother ikarire akiuga andu especially mwena wa Kiambu. Gicunji kinene muno kina murimu wa meciria. Tukiatari ithako. Anake maga wa kuruta maga yethambica citu make yaka no mugikiono cia kuria mucoke mugikura kure mwene maundu mega ma gwikeka ri no tugukimwira muthie na mbere no wega ningi mwagetha rika inyenyi mugakimatwara kuri maundu-ini macio mugikaga no to muri ciana citu ri gutikire na thina na ini tuthomithie gumia muthenya umwe Fetero wa mbere Njenga nikio nikio kiugo kiria kirandeithia o mothe Fetero wa mbere 3 8 na 9 raiga atiriri ngurikia na kumwira atiri no muhaka mukoragwo na meciria o mamwe muiguaneire tha mwendanage ta ciana cia nyina umwe muiguanagire tha na mwenyihanagerie riria mwarumwo tigagai kwirumira ona riria mwekwo uru tigagai kwirihiria kabo ona mwekwo maundu macio mothe murathimanage tondu kirathimo nikio Ngai amwiriire riria amwitire kiugo kiu nikiega muno ati riria mwarumwo tigagai kwirumira ona riria mwekwo uru tigagai kwirihiria kaba ona mwekwo maundu macio mothe murathimanage tondu kirathimo nikio Ngai amwiriire riria amwitire ni Njenga niguo tunyita mugeni witu wo mothe ndiroigire ni Ngai wakwa ndaku kwari Ngai wa Uteti tondu rona Uteti matonya kanitha haha moima hauja magatonya kwa ngoma ukeuria atiriri kana matana hunjirio na hoda akwirire tumaricomendere ithako ria God must be crazy the gods must be crazy to no akora riri Njenga tau ni njui we ugithie kanitha ni ukoragwo kembia gwithahura ta kuma Friday no ru akora andu maratonya kanitha haha no by the way nderi uti kanitha aca ndagire ndogurio mwero Bishop gitwara njirire icio cietagwo thunagogi ni thunagogi ti hekaru muthenya wa omuthe twina maundu maingi twenda kwariria ni horo wigie andu makoretwo Njenga kuma maundu-ini manene
no magacoka magoka nĩ ũndũ wa gwetha itĩ cigemaine na ũtongoria wa county njĩgakora twĩka kwĩna county imwe iratwĩkire gĩtheko mĩaka 10 nĩ wĩra wa tũhũ na ũici tu kwĩna andũ marauga atĩ ararĩ gĩtĩ gĩa senator na enda gĩtĩ kĩa governor na maita maingĩ ndarorio nĩ atĩ arĩkire na kĩu gĩa senator kana akonta governor mĩaka ĩrĩa marĩ college akauga 2013 mĩaka 2016 atĩrĩ college mbere ya gũthiĩ high school wena ũkĩrariganĩrwo hena ũngĩkinya araririkana 8 no ndarikana arĩkirie form 4 ũgakauga atĩ ena diploma maũndũ ma thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya rĩu tuna mũthuri wĩtagwo Peter Kariuki ireri na ena kĩama kĩa ANC na agetha gĩturwa kĩa governor kũrĩa mwena wa Kirinyaga arĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza. Karibu sana mũthuri Peter Kariuki, nĩ njũĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere thĩinĩ wa Kimuri, no gĩtwĩre Peter Kariuki no. Thank you Derito mwana njenga. Karibu. Wa mbere nĩ welcome gũkũ kwanyu tondũ nĩ nyumũ rakĩnjire njuke nĩguo tũkona ndereti na tũkĩra mwĩroreri wa Inoro TV tumwĩre karibu tondũ atarĩ bagugo tũtikorwo na show koguo tũkamũcokeria ngatho. Bamarĩtwo njĩtagwo Peter Kariuki ireri gwitũ nĩ Kirinyaga, ndĩ wa Kirinyaga Central bandu betagwo Keitheri, ngathomera primary okũu ũguo tondũ ndĩgo mũkiuga ũhoro wa cukuru andũ makĩrigana kũrĩa mathomeire. Nĩ ndathomeire primary igĩrĩ, Kĩrigo primary ngĩcoka ngĩthiĩ Keitheri primary, ndoma Keitheri primary ngĩthiĩ cukuru ĩtagwo Jiris kũrĩa Murang'a kũndũ kwĩmbevo wega. Ndauma kũu ũguo ngĩthiĩ Daystar University, ndarĩkia Daystar University ngĩcoka ngĩthiĩ gwĩka masters bũrũri wa America. Ũcio nĩwe Kariuki na nĩwe arũgamĩte gĩtĩ kĩa ungavana na kĩama kĩa ANC kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Musalia Mudavadi na nĩo manyitanĩte thĩinĩ wa Kenya Kwanza Coalition tukuga Ruto tosha nakĩo Kirinyaga makauga Kariuki tosha. Kirinyaga na bado mũrĩ ona governor ũrĩa wĩho na kĩrũgamĩte na kĩama kĩa UDA. Mũtirĩ na hii discussion mũrĩ o harĩa Kenya Kwanza atĩ hike tũtige o ketwike o kana inyuĩ bora nĩ harĩa igũrũ gũkũ kũngĩ mũndũ etetere? Varĩ igũrũ bautũ bamwe gũkũ ngĩ mũndũ athake take. Kule igũrũ nokuo gũkũ kũngĩ nĩ cheza kama wewe. Tondũ tũikiuga nĩ mwa discuss na korwo nĩ mũtongoria ũrĩa wĩkuo andũ nĩ mogorĩa wĩra ũrĩa ũrutĩtwo ndĩ mwata kwa mũndũ muge nĩ mũiguanĩra atĩ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mwana gũtĩra mũrute na nĩkĩo tũwaba ũguo. Nĩ tondũ maũndũ Kirinyaga te mĩikaru wega, andũ a Kirinyaga nĩ atindĩke na magatindĩka mũno. Ona kaunti ĩyo ndongu ĩna resources iria ingĩmateithia, ũgakora ũtongoria ũrĩa ũkuo nĩ ũmabinyĩrĩirie mũno tũkuga nĩ tũkwenda kũgarũrĩra. Nĩ wega tũrikanie mwĩroreri witũ kana twende mwĩroreri witũ no tũtanyĩte mũndũ wĩtwo Nyoka Bigatheca nĩ tuma tũkorwo twĩ nake ngwĩciria no ũrĩa mũndũ acerangagĩrwo haha na harĩa. Wagweta ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kũu mwena wa anũ wa igũrũ atĩ kũu mwena anũ wa igũrũ ani wa igũrũ ekuo Kenya Kwanza ena UDA na wewe na nĩ ndĩ na ANC o Kenya Kwanza yo ũngĩrokera rũcinĩ wĩrwo ũtigĩre anũ wa igũrũ gĩte na ngũrokerwo nĩkĩ? Tũrakĩigua ciama ciothe mũndũ nĩ arathiĩ akerwo nĩ gũhigĩte kĩhotano ng'ania kana onake we mwene erwo agũtigĩre gĩtĩ atigĩre Kariuki. Bauga thutha nĩ wega angĩrwo atigĩre Kariuki tondũ Kariuki ena kĩoneki kĩnene na ũyũ ũngĩrora Kirinyaga no kuo andũ maranegena nĩwe tondũ ngĩoka mũndũ andũ maranegena nĩwe mũcoke mwere nĩwe mwene ndatigĩrwo gĩtĩ ona andũ mabata kũrigwo nĩ atha tũreka tũteithie rĩrĩ nĩkĩ kĩra guide tondũ inyuothe mũrĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza UDA nĩ ya Ruto ANC nĩ ya Musalia nĩkĩ kĩra mũtongoria tondũ toguo oiga governor ũrĩa wĩkuo waiguĩka ũkĩenda kuga gũtikĩrĩ ũndũ agĩkĩte
na muri thiini wa ngwataniro no naguo toiga tondu riri akwari thiini wa ngwataniro ino yanyu ya Kenya Kwanza ri na muri thiini wa ngwataniro ya Kenya Kwanza ri uguo kati mwaga murugamo umwe muoyo umwe tondu ngirora uria ciama ciekaga tene ciama ciokaga cia form coalition makadissolve ciama ciao no Kenya Kwanza matianuga ati we ANC yoka kiama kiao ni kiathira ati riu ni Kenya Kwanza akwa ni UDA tutigana nayo riu ni Kenya Kwanza riu turoka tukumita independent akwa ni ANC yoka yarugamia mundu wao Ford Kenya yoka yarugamia mundu wao UDA o mundu woka Njibembe yoka na kiarugamia mundu wake ndireke ndo wanjiko no wasaguraga akuga niwe kwenda no igutiratwika ati iyo ni murakaya tondu UDA yoka irekera candidate wao campaign kana kurathia ate bau ni uboro wa matondu taru tongirora Google boro wa kurana na mucemanio wa Ngaira kurana na mucemanio ira tutindete mucemanio kwa wira na tongoria othe to taru ngirora reke juga mwana wa Azimio tongirora Azimio ungirora Deputy President Honorable Martha Karua athi umete na Kenya Honorable Raila Odinga umete ODM no makiaria matiaragia oro wa ODM udaragia oro wa na Kenya Azimio na riu ni bau ni boro na rimo ni kurarete thini wa Kenya Kwanza tondu riu andu makiuga UDA na nie thire wanguga nie nogamite na kiama kia ANC gitongoragio ni Musalia Mudavadi manyitanite na William Ruto tokuga Kenya Kwanza no riu gukora tongoria ngime UDA mugago UDA tata riu Musalia nera kurugamiria ira ni aranugamiria nyaraugire mwena candidate kugu kaundu kau nekarathia gagitheraga neguthia githeraga no nyo athi wakora kundu kungi andu acia meicingi ni tamaravinyiririo to tau kubaru turari kagio na thano irakithiaga ukona mundu tukorari gutukire ni gutukire na kurari na mundu ta Moses Wetangula nena MP arugamite kuu uguo na ndena peo kanya urarugama senator iyo urarugama senator ndena peo kanya ni president na munini wake na inyuno mama thutha mugethaga ki ndiwicire ntugethete muno tondu ndari na mucemanio press conference na kiurikio ndoritie na ndionire mundu wa kunjokeria oritie kuri nita wiki thatu guo thiru anene akia mamari kuo kana press conference ya president ekite na andu INC tondu no ari kwina andu tondu twoka twana tugaga UDA iri gwenga kimenya ona ndi wa INC ria ndarumirira ndieteko ndukathi ukinye wari okore UDA ni mavingire njira riwero Musalia ne mwitaga riu mukagia na riu andu aria mararugama na kiama giake ni amwitaga muri nyuiki riu ni bide turambiriirie nyamwitite riu ni bide aratwitire niguo tukamenyaga twathi bandu twathi atia tatau Musalia ri no nginya aume thutha William Ruto kana no oke Kirinyaga gugwikira campaign ta candidate wake atokinya mume thutha to taru ngirora kimia ikirathirire we arari na guku Western na William Ruto arari na guku Coast taru ndi mweta Kirinyaga ni aguka ndi candidate wake kugo no mwitete ni ndi mwetete ni aguka vata wa kuria ciuria ici ni undu wa kugeria kwenjera tondu na ni wekaga muno ni gutuhe background watura wathire primary ku githie Njiri ukiuma Njiri ukiingira Daystar ukiuma hau githie US weka masters na kiria gituma andu metamburukie iriria turaria ni undu wa kindu gigwitwo capacity ati tutigakorwo no kuoya turoya andu mundu mwega muno nanja no ndari na capacity ya kuruta wira ucio ta twire hanini niki gitumite ni kuhea rene rita ria kuria mbere kurugama ni rita ria mbere niki kiratuma uigwe we na muhea heo ucio wa gutwika ati ni ukwenda gutongoria andu a Kirinyaga. Thank you Jenga
na nä kä å ri kä ega tondå rä rä a wathiä nä wathoma nä wagä a å gä å cio å gacoka kuumana kå u ta å ngä thiä Amerika state ciothe imanenjagwo nä ngavana na nä wonaga å rä a mekaga na å rä a mekaga å coka å karora ndä må ndå agerekanagia kä ndå gakompea na kå rä a umä te tondå må ciä nä må ciä rä u wathiä wona gå kå å rä a kå thiä te wega na nä twä riragä ria å horo wa nakå u å guo no woka gå kå gwitå å gagakora ngarigwo atä nä ndwä thiaga å ru tau ndathiä ndarora kauntä ngorora kauntä ya gwitå tau thiaga å karora kä rä nyaga kwä na å tonga må ingä må no tondå ä wa å rä mi ũgakora atĩrĩrĩ tondũ tau mbeca nĩcio akaunti nĩ tũrageria gũteithia mũrĩmi nĩguo ũrĩa angĩhota gwĩka na kũrĩma nĩguo eteithie nĩ tũreka ũguo akorwo nĩ kĩrĩa ararĩma no tũmwethere thoko tondũ tau akorwo nĩ mũtani ndaumire gũkũ nĩ ndĩrona kũthiaga na kũu nja na njĩraga andũ ngerekano nĩ ikondobia gũkũ ikondobia riumaga 10 kana 5 nĩguo no tũna kũu nja tũgũraga ikondobia kana rĩa 50 ngoria mũrĩmi ũyũ angĩũka tũmũconnect na thoko ya nja ya bũrũri ũyũ ikondobia rĩake ona njugaga ndakagũrĩrwo mbeca nyingĩ mũno agũrĩrwo 50 koguo mũrĩmi ũcio nĩ abata kũthomithia mwana wake ndegũtinda arĩte raini ya basari mbeca ciuma cia basari no ivote gwĩka ũndũ ũngĩ gũkũ kaunti akorwo nĩ mathibitarĩ maitũ nĩ wonaga ũrĩa na kũu thibitarĩ cia na kũu ithiaga koguo no ũvote kũrete ũgĩ ũcio gũkũ akorwo nĩ macini iria ina kũu maũndũ mothe mena kũu ũngĩmarete kaunti itũ no ũvote gũkorwo kaunti nĩ yacenjia na tũgĩka ũguo kaunti cigana ũna kaunti itũ bũrũri witũ wa Kenya ũgũka ũcenjetie ndiũĩ kana ndacokia ũrĩa ũgacoka ũgakorwo nĩ maũndũ ma ungumania nĩ ũkuona kaunti iria ingĩ na kũu nja kĩndũ kĩa marũaga nakĩo mũno nĩ ungumania no wathi woka Kenya ta kaunti ya Kirinyaga ungumania nĩguo mũingĩ mũno kwanyu rĩ ngwatanĩro yanyu ya Kenya Kwanza ndĩraria ũhoro wa kũrũa na ungumania na toguo agweta kurarũgama rĩ gavana wanyu nĩ arehetwo nginya gũkũ Nairobi nĩ ũndũ wa ungumania maũndũ mangĩ megiĩ ciĩruru cia gwĩkũĩrwo ungumania rĩrĩa mũraria ndeto ici nyonaga mũciĩtaga economic forums rĩ ndeto cia ungumania nĩ ciaragia nĩ mwaragia ndĩũkĩaria biũ ndũĩkaga ũguo nyamũ ici mũciĩkĩraga thĩinĩ wa ng'enda koguo no twĩroragĩrwo na tũtarĩ hau tondũ gũiga ũhoro wĩgiĩ ungumania nĩ ũrũagwo naguo no inyuĩ twamũrwo na Kimuri rĩ mũtirĩ mũroka nja nĩkĩ werĩ ũrenda kũrũa na ungumania kwanyu gavana wanyu arehetwo nginya haha Nairobi ndeto icio nĩ mũraria gatagatĩ-inĩ kanyu ase ndũĩ gũtirĩ ũrĩa wĩkaga ciaca-inĩ tau nĩwona gũtirĩ bandũ tũrĩ tũikara thĩ na gavana arĩa angĩ me Kirinyaga no ngugaga kũrũa na ungumania nja wa bũrũri ũyũ ũngĩrora mekaga na kũu nĩ marũaga mũno na ungumania no woka kaunti citũ kũ nĩkuo ungumania ũkirĩte ũgacoka ũgakora andũ mbeca iria cia ungumania mĩiro iria ciuma imarutĩre wĩra wona ciĩyo nĩcio magoka kũbako nacio mathure o mũici rĩngĩ koguo irarutwo mĩhuko yao magoka makahakwo nacio ikarĩangwo tũrĩa twatigara makabako natuo na macoka makauga mũndũ nĩwe twatagu ũngĩrora ungumania nĩguo ũcoketie kaunti citũ na thutha nĩguo ũcoketie kĩrĩa bũrũri witũ na thutha twatagu reke ndũre tondũ ndienda kwarĩria mũno kaunti cingĩ tondũ kaunti yakwa nĩ Kirinyaga na rĩrĩa ngagĩkorwo na kũu mbere ngĩrũgama president kana mamangĩ nĩ ngaria ũhoro wa ungumania thĩinĩ wa bũrũri witũ no ngwambĩrĩria kaunti yakwa Njenga tondũ tagu ngĩthiĩ ungumania woka andũ matimenyaga ungumania woka ũkaga kũmeima kĩrĩa gĩkĩao akorwo nĩ mũrĩmi ouma ateithio ndaiteithio tondũ mbia ciake nĩ ciarĩo tagu ngĩrora tagu ndĩthiĩ njũrie arĩmi arĩa me Kirinyaga mũtongoria ũrĩa kwĩna atĩ aramekĩire ũthiaga magathiaga kũria nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtwĩkĩra ũndũ tondũ ona matiũĩ tondũ tũtiendaga nginya mamenye ungumania ũcio wathi tondũ tagu mũrĩmi angĩthiĩ tondũ tagu akwa nĩ arĩmi nĩ maranegena indo cia kũruta wĩra ina goro nĩguo akorwo nĩ bataraitha akorwo nĩ ndawa kaunti ĩno nĩguo eteithie mũrĩmi ũyũ nĩguo ndagakorwo mũrigo kũu ithuĩ kwĩ budget ĩrĩa twĩ nayo twĩmũteithia eteithie nĩ tũkũbota
kurora maundu mangi tondu uthiaga reke tuge tagua ko ni andu mamwea mundu wa mwea ni aribagio o eka ya mai gwikira ngiri cigana ithano koguo ikorwo na Kenya icio ni ngiri 20 koguo atari arambiriria kurima ena thire wa ngiri 20 already ndarambiriria kurima acoke ni akarimithia no agoka kule ndawa no agekira fertilizer kuna andu kuma karuta wira koguo na akithie kwendia ukoraga tondu nginya gutiba andu agiraga mbeca ici athiaga akoragwo irima riria njete kwiruta ni binya koguo ukoraga nginya mucere o mugunda ni endirie tondu aga njenga ngombe ra ngiri 20 ukamwana ni ukambe ngunia cigana na cia mucere koguo mucere ukaga ni kuri bandu tumathire ugakora thirikari ire ya county itina wendi mwega totau kitiko tukoragwo na minister wa ngirigasa tumuri ni ate wikiri andu aya tondu tagua ko ni mbeca ici cioyo cia mai ithiaga gwika atia ni go tukorwo tugikara na utheri mbeca ici mwitagio ni tugacoka tukamwikira no tuka twa matunya no guti undu twa mateithia na muikari tondu ha niho njoka gacoka twenda ihura tukeyuria atiriri then mundu ititwo Wanjiko uria ukagira rucine gwikia kura deserves bad leaders ukirora uguo ri wamurora ntariu we urugamite uguo urugamite na githomo kiu giothe wina kio na maundu maria mothe wikite ugakora ungiaga kumacina kini makanengera uria muici uramaiya ni uboro wama ati tondu ni amaiyaga na akamacokeria akamessage na thina ukaga riri na gucino ndu no mbia ciao ni mbia ciao muingi ni uyu guo mbia icio ni ciao maingi matioi ingi matioi no matire uria atiriri tondu ndacino na magana eri ndacino na magana 5 ndacino na ngiri 2 maisha mako miaka 5 megwikara atia tondu mundu uyu agucina athi nake gwicina miaka igana 5 acokie mahia make riu koguo gwicina miaka igana nawe gutura unegenaga akoni mundu wa boda boda ni acino na 5 nao barabara riu mathondekero itithondeko ina marima aritura ngaranji ngiri ire mu aveiro kana ngiri 2 ni kumuthondekera bikibiki yake miaka 5 mbeca ciari igure ndawa thibitari ciekire kindu thibitari tondu wabeiro ngiri thibitari ni gakorwo na kindu na nikio wona gatongoria wona mathi mwena ria mebingira ofisi nikio mugaga ndigithia kindu ya kuribire kindu ya kubakire na coka ringi mutongoria akoragwo akimenya egukuiya kiria yakona na goro no kura yaku akorwo akubete meri akubea 3 kana akubea 5 na ugatura oriraga ukiwa mutongoria ni muru no wathukirie ruta Kirinyaga ri murarugama ta magavana igana itondu ni umwe wa county 10 mutandu igana ta 7 ndu 7 Kirinyaga ukirora we top 3 kana the top 3 we ni urava kando munda kindu andu tutira kinya kubana kindu totagwa koni andu no muranyuanira gacai niguo mwe gacai ni tukunyuanira no ndimonagia atiriri toni kuma magana 5 mieri no 3 nani urenda ngathi gwicina makauga aca kabo tuthondekere kina kabo twikire ona na ngamwe nikio mubingagiro ofisi cia nene tondu muruga atiriri acio mendaga okina no mungiruga mugi atiriri ni twakunyitireire na ndanona kuu meita mengi wakoma maruga atiriri ndiri twakunyitireire ona ndwari kanyamu no koraga mutongoria ucio ta MCA tau bewe athuretwo miaka meita 3 tondu mwiraga atura ko unamo murenda twike atia tondu wona wingira riu uramenya ati ndathi kumurutira wira na tondu wakumurutira wira tondu ninyu mwanyitireire nigo ndenga murutira wira koguo ni murenjuragia ciuria niki ndirarega kuruta wira uria mwekire atia uria mwambeire no ikondokire ngigura kura yaku mugutura muriraga tuna governor eri ndathi na wa iguru kuri kindu riu ona weherire feini kuri kindu miaka 10 andu akirinyaga mangirahira ngugasa wani wako miaka 10 ngugasa itihora igwa jenga kiuga atere then andu akirinyaga deserve bad leaders tondu riri mai na ndathi makimucenjania na iguru
na kuringana na uria watwira na maitho maku ri watwira ndurona ta kuri undu wikikite itukionania ona uno guo megwika tondu no kora andu akirinyaga matienda kurutirwo wira aca tiko matenda kurutirwo wira na reke nunge bau guo to tari ungithie wikwe bandu wikirwo kamwanya kanini ka utheri kare orona nja wisiragia sino guo utheri wa muiganu no ungithie bandu ubingurirwo wonio guko no theri muyo kira kare wonaga atwahe oturungi ndumenyaga ni kuri chai wa iria ndumenyaga no ngithie woni aja otia wa iria guko no ngi wako kona wake kabua kapusino indo icio ciothe na bo ni boto tondu uri uguthia wakora tiriri ni turegaga atongoria ni maregaga kuthomithia Wanjiku niguo amenye maundu maria abatie riu ukakora ati Wanjiku athuranaga no ageciria ni viva ekire ndui atongoria vandu atongoria mamenyage ni viva mekiro ni Wanjiku koguo ni magio ni kumurutira wira no cine guo koragwo thina tuna mita mingi nake Wanjiku to ni arigire ku empower guteithio niguo erugamie riu aturaga bekire atia ekunjite akiugaga mugire wa wetereri okiria ngabeyo no ndaramenyiri ci county ni ciake o andu ni ndu iriko ciukaga county tatwira tere twina njega ntwagereire ku hindi gitwiraga guthie tukigeithagia andu ko kirinyaga kiu kianyu na tugikora kwena siasa njega ujira na githungu high octane politics ate kai siasa icita muguna itamuteithagia tondu twakorire either kana rugame kagio kana muti wetagwo ni mutira kagumo o haria hothe uguthie kagumo ugakora kundu kuu ni kundu kurire buku muno uhoro igi siasa na ngucia ta hindi yo andu aria mari iguru mari an wa iguru na Wangui wa Ngiri ona ndigucia njengona ni twarugamaga kundu no siasa ciarire buku kai kurire buka ku gutateithagia andu akirinyaga kuhota kwa muratongoriega gutimateithagia tondu Kirinyaga maturaga siasa miaka itano matura kuguo nawe wathurwo ukambanirio nawe muthenya ucio nie ndienda kwambia kumarutira wira kuma muthenya wa mbere akoo ni murimi akerugamirira to tau ni ndakaraga muno riria nangigo ndabinyerereka riria murimi angipata kwirutira wira araboya basari no akora murimi uyu athi kuboya basari mwana ingatitwo ati mwana wake ni njenga ingatitwo ni 15,000 athi abeyo basari ya ngiri cigana igiri ekuruta 13,000 wanyita no korwo murimi uyu ni tumuteithirie tumunyibirie thogora wa indo cia kurima no abate kwirugamirira tondu guti mundu enda kuthomithirio mwana niguo mundu enda kwithomithiria ciana ciake koguo araturabatara tumwikire binya na tumuonie utheri akorwo ni mucere wake mucere towe guteithia atia niguo thogora wa kurima mucere uthie thi uthoreka beita kega withomithirie ciana akorwo ri mama kondovia no tumonere thoko eni taiwe na ri ekonda renda ekonda renda riwa ekonda renda riu no tugitigana nake andu ingi makoma kienda kuruta wira ni kumaga mundu ungi manyita njara no magione cia bure ndio nimekora kuruta wira kiria kiratuma turie ciuria ici ri na ino no ndereti Kimuri ni kwaria andu makaraniria ni drona andu ingi muno andu maratwandikira kauga anaongea ukweli mtupu kutoka Dhiva Mwea. Thank you. Ati mucere kou mundu ona utari uraurima ona thire already win ona thire wambagia na thire so ni andu ingi muno marandika good morning I'm Harriet, say hi to Honorable Peter Kariuki, humble man, may the Lord bless him abundantly. Thank you. Kariuki deda turania tiriri we UDA the ANC sorry we ANC oh do maruga tangerwa acha ndira maruga ndino kinya mundu ge tu Kenya kwanza koruga ndio Kenya kwanza ndingiruga tondu mutongoria oka ani wa iguru oka kuga ni wa UDA ndakuga ni wa ANC nino kinya njuge ndi wa ANC Kenya kwanza ri mwe Kenya kwanza ri mwena slogan yanyu ati serikali hii itakuwa ni ya mama mboga serikali hii itakuwa ni ya mtu wa bodaboda serikali hii tunatoka chini tukienda juu andu acio chini kuenda juu hatiri onomwe wao turona
hatiri ono mwe mama boga uri urarugamio tukona ati serikali hii ni ya mama boga na ule no mama boga ule ari no tugekira senator. Serikali hii ni ya mtu wa bodaboda no ule murona haria etagwo Njung'e wa bodaboda ri no tugekira haha. Yet ni andu aria murathi kwaririria no murathi kwaririria andu mutaraneirie nao. Di kana ranyita kiuria giakwa ati mugwikatia mwambe munyitane na andu a methi. Mwambe muranie tiriri niki naki murenda na nyoka bio nake oka tukumuria ugu tondu enjira nigu tumenya tiriri wajikuri okakira agwikirie kurari ni mugite na conversation ni turaja kugia na conversation icio tondu tuturaga tugaga trickle down ate kuma na iguru tuikuruke no ngora maita maingi twagio ni kuma na thi ona mutumaga na thi wambatite koguo kindu kiria kiruma na iguru ni twagio ni gugitwara kuria kiagirire tondu thina twina go munene jenga ni gukorwo kindu kiria gioka county gitirakinya kuria giteithie thi tondu mundu kuria ndi angiteithika maundu mekuthi mekite atia mambatite na iguru the Kenya mbiriria tawa ko ni mundu ni murimi na ni njuragia na ni gumuria gumwe na ndi twabogo murimi endaga ndu bataraisa indo cia keigira ithi urimi wake ogira ithi kana endaga ki nendaga mbegu na thoko. Thank you. Murimi endaga murimi wonde ni we iria ni wa nyanya ni wa misiri endaga thoko ya kiria ararima kiria ena kio na to thoko njega koguo amenye na thoko koguo number 1 akirima ndena nganja kiria ararima ni agekate ndo akorwo tole wonaga ati twarima waru na kuria ni kina ngobo tutibara ya kumeria ndwe ya kumeria ndo icio no thoko ikuo murimi endaga thoko njega niguo acoka riu toni ena thoko riu akambia gwiciria atiriri ndinginyithia atia thogora wa indo iria cia kuruta ndwe cost of production kira ndiraruta ndingiunyithia atia riu tukuga atiriri tu thirikari tu county government no tuguteithie thogora wa mabatari ego subsidize niguo mundu tondu ni turarora bare kamere mundu endia wega kumwe na turorire mwena ungi bari akwara raini ya basari kana kindu kingi ni tweka atia mbeca icio ni ikathie bandu bangi ingi muteithia wega tondu wabe mundu irio ariroka gwakwo muthenya buta no ungionia mundu kwive irio ucio ni umagara na wono umagara ekonia nginya mundu ungi ni ndoni wanjikaga atia ndibage irio na meita mengi tutienda gugutwa tongoria tondu twendaga andu aya mature ni ta ngombo cia tongoria bandu tumateithie meteithie no yo githe na tio trickle down na otagwirire ni miani ni direct yo githe na githe tio trickle down tondu arire trickle down iramaanisha atiriri ni ngeciria thirikari nene ino kunengere we watuika governor ikunengere kigina kiria kiagirire tero kwanyu kirinya yago bilioni ciga about ithathatu bilioni ithathatu wawe bilioni ithathatu irio haguo ni mungirongera iwe ngiroka kindu bilioni 11 something nditiguo ciume haria thirikari nene cioke ureherwo wewe governor Kariuki ya governor Kariuki oke unengerwo bilioni ithathatu nawe bilioni ithathatu ri kuri account ri wina andu akumetitwo MCAs niguo OMCA mwina MCA igana Kirinyaga kwena ward 20 koguo ni 20 ya MCA nao ri we kigina giki wanengerwo ni thirikari nene yoka kuri we then kiuma haha ri kigire ku MCAs niguo MCA uyu ri ahota gutuika empowered yes ya ati ni guthondeka kamuvuteti gaka wari uhoro wako karute irio kuma mugunda na tware barabara nene twamwe ni kuota kurehe mai mundu wa mwea atie kuri hasiringi 5,000 eka yeah arihe ono ngone ngiri kana igiri tondu nyingi mai yeah ni undu wa maintain wanyita then wagarurania ujire bottom up ta heru the reverse yeyo the reverse yo niki aya tondu itiramakania kana nitware BBI
ati tuongerera mbeca reke tuge tuongerera mbeca reke tuge na bilioni ithathatũ wanengerwo nĩ thirikari koguo ri thirikari nene haria ya kunengera Kariuki we governor ciringi bilioni 6 Kariuki we governor ciringi bilioni 6 wagaya mbeca ward fund wagaya mbeca cia ward kuri MCA 20 MCA amathi o MCA ward which means o ward he kaundu karekika kana ni mai guku kana ni vara guku kana ni thitima kuria he kaundu karekika nawe we governor mbeca ine iria uma nacio haria ri ya uririkane ECD ni ciaku uguo no anjia guthondeka nathari niguo no anjia guthondeka nathari iyo ni trickle down ikauma haria iga trickle down igakinya nginya thi ona mutu ukiheo maĩ githe ndukianjagia na iguru wa ikuruka riu ndenda reverse ndagutariria ri na ta reverse na wanje kujira kuma thi mwambatite ri ni kuga atia aya reke nyambe njurie niguo tume trickle down mbeca ici iratiri kuma national government ciumire ku thirikari ndikiri revenues iria ikorektaga kuma kuri yao wajiko uria ko wajiko wakaida koguo no kiria kiumite trickle down kiria kiumite guku thi gikinya kuri iguru no gukiracoka niguo gigathie na mbere gwikira binya wanjiko twamwikira binya niguo nginya thirikari nene konaga kindu kinene tondu akwa ni mundu cecie ni twateithia murimi twanyibia bia cia kurima koguo ena profit nene koguo akwa ni cecie ni agatinio gasesi kanene vanini niguo koguo thirikari nene ni geka atia tondu thina tukorwo naguo nigu tukorwo tutina trickle down njega tondu kiria kiamba gioka na kiumite okwiwe niguo kiumite kuwe niguo gikinya kuri iguru tondu gutimbia ciumaga na kuu rĩera-inĩ kana andu matuvaga uguo tondu no nginya twambe tumenye vau uguo mbia ici turuga ithia trickle down ciumite kwiwe niguo koguo no kuturamucokeria nigu tumwikire vinya makiria tondu akwa ni mundu akwa ni aruti a biashara wathi thoko tauthia thoko gwitu niguo mundu yokire aribio mbia cia igoti niguo aribio mbia cia igoti akiro kioro varia twamurivia kioro ni giakanju niguo ni ambire kuriva kwenderia thoko iyo mundu uyu ena license arivaga ringi mundu akwa ena gatuka kanini na mundu aba ndirito nake na giti supermarket no turamarivia ndumwe niguo koguo twamba twamabinyira tugwatiriri tungira kubinyiriria andu aya niguo koguo ni mekoro na tugwete na mavinya koguo ni mekwanja kuthie makiukagiriria na ona manja kwiyukiriria koguo ni twanja gwika atia kwambatirira tutige ati tutindaga haba twikonotete ve thirikari nene ituteithie iria the late president Kibaki uga serikali saidia tutirabatara serikali saidia turabatara andu aya ni twamave kibaro kiega gia kuthakira akoni arimi akoni ari angi kwao ni ndu akoni industry ikuo niguo industry ici kira ciaruta ikabata gwika atia tukabata kuoya kindu kiega tondu thina ukaga uro kindu kiria giakinya guku njenga giakinya guku thi tukaria atere twakena muno tondu ngwiciria Kimuri turahota gwatura na meciria no kuna mundu ngiuga atiriri ni muko mwina thina muno gutariria bottom up tondu jengari turaragia taru na horo cio na korwo no igwa jenga horo cio andu aria mari thina wa bibi ngiuga atiriri utige 65% thina wa national government oikurukie 35% icio kwanyu kwina macira yet o mugitaragiria hau atiriri jenga bottom up no yet ono ngigeria ringi utaria bilioni iria ciukite ri ndurona kegurikiria nigocoke uria atiriri jenga tungibatithia tuge andu othe mararugama ni hitiri ungirora ingi kuri handu mahitukiire jenga hihi manengere tukigina kia muingi kuramata makia ukinyia ugicoka tuiguithia ati jenga ona andu ati nio makaramata indo ikinyira Wanjiku
no sini gwe uthina na to naguo eni usini gwe thibani bo thina murugameire ku niguo twikirie ri kuri ngwataniro no yanyu ya Kenya murugameire ha to tari ukirora ta Martha Wangari wa Karawe na Raila Odinga they are precise ona nginya ngirora nginya ria mararagia na ikundi itai cia githirikari hau murugameire ha itondu ta maitu maingi no uria tiriri ngania jengari aneko ungihokwa atia na weri uraigwe kai mundu tore mburi ya white ruiruchi itondi ndare kindu kia mundu guti mundu angiruga mundu uragete kwirugamia we independent niki ndeciria ora niki uri kiaga ndoka ni ndendaga guteithia no ngiro konjereirie geragiro ati ukorwo na kiama maundu tacio no hetukitio ni IBC thaici kana tu Saturday Jumamosi nio ngathie gutwara maratathi makwa mothe ni uraigwa ta ungiehera kiama-ini urugame we mundu kiumbe kana gucerere aca to macerere kidogo tondu marito ni matware twathi gukiria no musari tutie turatwara na uru koguo ndirigo bata wa kura no ndu ino ni ngari ya kunginya mwena uria kuria thiete ni urakinya handu kera andu tigai na kiama ona korwo ni no mundure ta nie ta ireri ria ndathie ku Wanjiku ni ndithia kumwira uboro wa kiama thia kwira Wanjiku wa mbere maundu amate mathio wega no ria tungika na Wanjiku akanjira kuria abinyereirio twakoni ni tukiaria uboro wa thibitari ngamuria thibitari kurathia atia tone ndiakuo ugakora thibitari gatanda karia kaigana u kena andu maigana guti ndawa Jigo ando atatu machuhoka kuvaita nda iguru makagwathe ni tondu no kore na thatu riu gatanda karia kaigana u na mwandu wa thatu kirinyaga thibitari kirinyaga marigitari ni macokirio wira aria macokirio matere maribo maturaga igoti-ini ndina nginya marua ciao cia igoti kuga maribo matie mararehwo matere maribo mena miaka ndikani na muri ngwataniro imwe nau ndu atakithe turamariba ndu ni mutongoria ukuo gavana wako ni wagene kumariba tondu thirikari ya county ona thaici kuria gavana agite gweka uguo niki itondu mukire thiini wa ngwataniro imwe no ni ndi reke tuge ngwire Kenya Kwanza uyu kwina UDA na ni ndi ANC tutire turikare tukoria urarega kumariba niki tutire twakorona na mucemanio ucio reke andu mamenye na ni moka kunio majuria gavana riu niki mutongoria riekuo kamwira ni mutongoria mwathurire riu muthurire niguo ndimucenjerie maundu acio akone mbia cianyu cioka tonjiraga andu tariguo kindutira wira aku ni mubuthu muno wira waku njiraga andu job description yaku ni gutuma nyoneke ndi mwega tondu thibitari akorete ndawa mationaga ndagitari muga ni munene uria ukweta rekate utararete niguo koguo nani ngamenya ko ni uribago thaira wagio ni kuribwo ni uribiro na kiria uria niguo bote kuruta wira gikuo tondu mutongoria uria kugwito monete thina wega Kevin ajira tuikirie na no ngengethikĩrie Kevin by the Kevin ni marakua mithegi thiko ici mangenetie muno ni makua mithegi tamunie na mithegi mena keni wakoraya na ni ngatho nyingi muno inyuothe murathi na mbere na gututumira SMS yanyu akauga ask him how has he been participating in community activities even before he seeks elective post ukoretwo giteithia andu atia morning Derito na Mike na Muhesh mutarajiwa uria Muhesh agateithia atia thibitari citu na aruti a wira aria marugamirio hatari kihoto ngwiciria nikio kiuria kiria waihura oria uyu akauga ha Kimuri thoko tuguthie kwendia ki angikorwo tutire nginya gia kwendia ni aroria no imwe cia SMS iria muratutumira thina mbe na gututumira SMS yanyu igire inyanya ni namba itu ya SMS no aranirie nani kuria Facebook Mike Njenga na Derito Waihura reke twaranirie Kimuri ni kwaraniria o ni voi wanyu uria iciuria reke twaranirie niguo tugethi kuingira githurano-ini giki turathura andu mena capacity ni kuga ati andu aya mena wigiririki wa mbere wa keri ni mekota kuruta wira uria we wa muikiria kura akarute ndungiuga maundu maku makundu kungitiga thiini wa tabarira ya Kimuri tuikirie tucoke kaida tariko
Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Bakuri ni tari diku, hura matumbe hamwe na cinnamon powder, iria na cumbi. Tobokia mugate miena yeri mutukanio-ini wa matumbe. Ringura thiagi thiini wa pani, ucoke uigirire mugate pani-ini. Ruga kwa ihinda ria ndagika imwe o mwena kana nginyagia ugie na rangi wa brown. Blue Band tastes like mama's love. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Chai tita nyanya kana mboga iria mundu arimaga haha gatwara haha Karatina. Ona no bahati niye gukinya hau nginyete kure kondo koma gutahutagio ithuĩ nĩ tũrona tũhinyĩtwo arĩmi anini tondũ rĩrĩ monopoly rĩ nĩ regaregerio. SMS ya haha Jabawira ndĩra wakairia thomete cigano Kariuki irari ceceni ya Karavisheni ya Inoro thĩinĩ wa tabara itũ ya Kimuri tatarĩrĩ Peter kĩũria kĩrĩa ũtanahinyia biũ kĩrĩa Njenga agũkũragia ũhoro wĩgiĩ capacity tondũ kũrakora rĩu maita maingĩ andũ ta marehitha ciama-inĩ na mũno makehitha thĩinĩ wa mũtongoria wa kĩama no haha economy rĩ no twende tũnyitithanie nĩ andũ marĩmenya debate itige ituĩke nĩ ya issues toguo twakwĩra atĩrĩrĩ kwarĩ kũgaywo 65% itigwo national government 35 ciũke kũrĩa whether kana nĩ mũkũrĩa ta mũcere ũrĩa wa kũrĩa kwanyu basmati that 5 tondũ ciarĩ ciume kuma 6 billion ciũke nginya kĩ ciarĩ ciũke na gavana wa nyumba ithe yarĩ thĩinĩ wa BBI nĩ ũyũ ũguo ciarĩ ciũke kĩndũ nĩ billion 10 about 11 no nyumo kauga atĩrĩrĩ nĩ bottom up no na tũkauga atĩrĩ well tondũ ati andũ ageni rĩ rĩrĩa marĩ kuo nao rĩ nĩ atĩa mekire othe na mũno mwena ũrĩa we ũrũgamĩire hamwe na nginya gavana ũcio waku ũrenda kũruta rĩrĩa rĩkũ nĩ atekire tondũ tarĩu tũngĩrora tugire kĩrĩa kĩraga tĩ mbia ciongerereke no nĩ ngĩkĩreka to ũru ingĩongereka no nyende ciongerereke ikithiĩ kũruta wĩra wa ciagĩrĩire no ciongerereka nĩguo ciũkĩire ĩyo ndĩkwenda ciongerereke no nĩ kwĩna kũndũ kũrutĩtwo wĩra ta kwa Kibutha Kibwana nĩ Kibutha Kibwana ndĩmũgetaga maita ona Nkiru ona Kibutha Kibwana ndĩmũgetaga maita maingĩ mũno tondũ ndĩ mwana ndonaga andũ makiuma na kũu ikamba-inĩ magoka kũboa irio gwitũ no rĩa magĩire ũtongoria mwega nĩ matigire gũka gũkũ na maũndũ acio mararuta wĩra nĩ mongerero nĩguo wĩra ũrutĩke arĩa mararĩa marĩia nĩ matunyo nginya kĩrĩa kĩbo tondũ gĩtirateithia Wanjikũ hĩndĩ mũraria ũhoro wa bottom up na deputy president is a principal assistant niwe mũtongoria wa kĩama Kenya na akoretwo principal assistant wa president mũgĩcemania rĩ amwĩraga aragire gwĩka ũguo nĩkĩ mĩaka ĩyo 10 tondũ ngũhũpu rĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza rĩ na ũrĩ gavana wĩ mũndũ mũnene mũno nĩ maũndũ mũbatiĩ gũkoragwo mwarĩtie hiyo no gĩũka Kimuri ũgakorwo wĩharĩirie nĩ tũgũkũria aregete gwĩka nĩkĩ tondũ kana ndaneka tondũ twerekeire gĩthurano twatigaria mĩeri 2 aya tondũ ũngĩrora
me national level wira one gwika atia mena niketa gukoragwo o national level una ndo me abathi ayathi mena guku thi ora tugire ora njenge kugite akone president aroka indo igatwaro ku governors magatwara ku MCA aikoro indo ni ciakinyire kuria ciathire na are matwarire marute wira tutiyuka tu blame mutongoria uria bari iguru ndanaruta wira tono ko ya sabotage anyita no akoro turuga miaka ito kiumo ngikiuma aikoro ugu niguo itikitie ri taru kwa muhiano keheane ngerekano na njenga tau njenga tungiona maundu uria matarathie na mbere ni kwaria twarage tukarikana urona turathie ate no kweli miaka 10 no eterere ihinda riu riothe ukorwo ni kuri nduga yagika thutha ucio no tau tungirwa miaka ya mbere tano itiari na mbara niguo aikoro mwenye miaka ya mbere mona njenga mutina mbara ina mwatie miaka ingi rimwe ni ikoragwo wega kurwa uthiini wa unja no ndwe muroneka mukiandu no gwakinya kwenda kwari horo wa barabara mukauga ninge ni njake wakorwo ni thitima mukauga iraumire anga 10,000 irathie 120 households ndonta mwena contradictions nyingi aya ongerera rimwe uria gwikaga to tau tungithie ko indo ikorwo mabuku-ini no yogu tau no thio kore Kirinyaga wigue thirikari nene national yugire tugwaka uguo deputy president aroiga 400 kilometers niguo uguo niguo mabuku maruga koguo ngiuka ta mutongoria iyo ni report iria abeto koguo ekwaria na report iria abeto no guku thi uguo niguo anji kwarona gwikito tori bari bakoragwo na thina uria ukoragwo munene kiria turero na kiria turona no ito maugaga ariko niguo tau wina deputy ni murikanire tinya rikwiraga ma kana gakuruta mahitia niguo ndiramwirire ndova guo atita guikara ati kugwatagia giti urugari o abaturute wira andu ka mukonyera mirango wabici no ndira tuikare na utheri niguo tuonia andu atiriri ku utongoria ungi tiga uria tuturaga tuwe tiga utongoria wa ungumania ku andu meikaraga na utheri andi nginya andu magakenagirira mutongoria kuo magakenagirira wira uria uraruto magakenagirira kuthurana giuke hau ni murerera andu maundu macio ma bottom up o to ria nake o ta governor waku areri andu ni akumatwarira maundu macio na aregitine miaka 10 miaka 5 ni nani chondira niko wiga weningi ukanindi ukakubura mundu njuka kuga njenge kuo akoni ni mutongoria uria ku governor uria kuo ni atiekite taiwe mwe yatwaragia nake akuga ndi mwaku thibitari ngamwira nini thina ni wakite thibitari niguo no tuthi nawe ku thibitari yo tuone kandi urutete wira mwega to ta ungeja kira nyumba njega nete kindu thiini kaba undondekere bandu kaemeini na ngathondeko to ta ungithie thibitari cia Kirinyaga na ninjukaga na ninjiraga andu kuma ndi mwana ndigwa mundu umite county ingi akareto county ya Kirinyaga kuthondeko tutura tuthiaga Embu nginya makanegenaga ni tuingivire kwao muno turamanira indo ciao tuthithura tuthiaga Muranga tukathie Nyeri tondu tha ungithie thibitari ta ya Kirinyaga ndikumbira cioka tondu mbia ciona cia kinya bilioni 3 cio igane gimita maya meri thirikari expenditure cia kuriva misara na maria mangi ikathie ikoragwo iri percentage iriko tone jo of course ugetha giti no nginya kwao kana ona agitigagia development budget ya bia ta cigana ta bilioni 2 koguo inya igathie riu ici inya cioka ugakora izigire ciatigara guti kindu cieka ni kurio ciareiro iria inya nacio ciagire kuriva misara andu no maranegena matire marivo ruweri turathekerera governor wothe utaramenya inventory ya pending bills twamura kaba kareithie we no amenya pending bills cia kuira ihana ni nyingi no rio ni muikaraga thi tondu ndigo kindwaretero utaikua murigo ci wothe muthibare muikare the mugiatiriri ta unde gitari temane miaka igana acio ni ukareha ugituika governor turari nao maranjira atiriri uke tuikare thi twethe wagiriru ndamenire na thina tondu ni turenda marute wira ukora kwena mawira mauti tore gutagirire ni ukare
Asa, wira utarutite mwega ndikariba. Ucio ndikariba. Ndungiri, wira utemurute wega. Ucio mundu aramya ate murute wega, ucio ndikariba. Ni ndi ungumania. Kare kidenda twe twikiria hanini. No gutwira thikũ cia kuigana rĩa mbere cia mbere nĩ acha gũkorwo ũgĩkĩra andũ a Kĩrĩnyaga na nĩ ngwenda tweherere cia kĩama tweherere cia kĩama ndagũthikĩrĩria ngoro yaku ĩna Wanjikũ no ti ciama iria mũrarũgama nacio nĩ ũhoro wa ma koguo nĩ ngwenda tweherere cia kĩama twarie kũndani atĩ ona ũngĩheo gĩtĩ kĩnene nene rĩu tiga kĩu ũracaria ona ũngĩheo gĩtĩ kĩnene nginya thĩinĩ wa thirikari nĩ mamwe maũndũ marĩa mamwe maragũcina ũkona haha na haha na haha na haha niho twagĩrĩirwo nĩ gũcenjia nĩguo system itũ ĩcenjie wega ya bũrũri tondũ policies twĩna cio nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no ũrĩa policies icio irarutithio wĩra ũcio ngwĩciria nĩ ũritũ ũrokĩra twĩna governor tarajiwa Kariuki Ireri Santi ngatho nyingĩ mũno tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Nyokabi nake tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nake nĩ deputy governor mena mũndũ mũthuri mũrata witũ gwĩtwo Jango koguo tũrenda kwarĩrĩria tondũ harĩa ũhoro ũyũ wothe ũranjia nĩ hau county yaku ward yaku nĩ MCA ũrĩkũ ũrathura county yaku no ũcio ũrathura kũrehe hau eta governor waku wa gũcenjia county yaku ona tũtanathiĩ bũrũri mũgima tabarĩra ya Kimuri reke twĩkĩrie Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Jitagwo Karangu wa Muraya na ndoka na ndũmĩrĩri njega ya ũkũmenyithia atĩ taito cia phase 3 matu nĩ nyumu na Jumamothi ya mweri 28 nĩkuo tũkaheanĩra taito ici mũgũnda-inĩ ũyũ mwerũ haha ndũgamĩte mũgũnda ũyũ wĩ matu ndagĩka 45 kuma Thika town kwĩna perimeter fence naguo thogora gũkũ gwa Top Care tugaga nĩ gũtinangia tondũ tũtinangĩtie nginya 185,000 only. Ririkana site visit ni o muthenya. Wabuka na ngiri 50 ugetekerio gwaka hau tucerera Ruiru town Greek Towers first floor kana utuhorera thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya machini nene kana heavy machineries ũkagoku Kilimambogo Highways Building and Technology. Thukuru tablet mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri. Ũkaũthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ online kana tũcerere Thika Garissa Road, Mogoga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology. The power to move. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tukeria ũhoro wa dissociative disorders nĩ kuga ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩtũnganaga na mũndũ
na mĩrimũ ĩyo atũngana nayo ya meciria ĩgatũma mũndũ ũrĩa mũroi hau kabere mũndũ ũcio agarũrũke na agarũrũke mũno. Rĩrĩa mũndũ agĩa na thĩna ũyũ wa dissociation nĩ kũgĩaga ũrĩa arekaga maũndũ agacenjia oro rĩmwe. Asanti sana nä gå thiä na mbere na gå na ithuä rå cinä rå rå thä inä wa tabarä ya Kimuri hatirä å ndå tanganja no tå thiä te wega Jambaira. Na tå kä na Peter Kariuki akä rå gama gä tä kä a gavana kå rä mwena wa Kirinyaga. Ningä twä na må geni o å rä a å ngä ningä tå gwä tanyaga Anyoka Bigatheca nake må teithä rä ria wa Inaina wa Njago. Karibu sana. Thank you muno. Å rä oho o wega no ngawe ndå kä geithie andå a Kiambu no kä mehere nä må hatä kano wa mä toka niguo na nä ndaconga må hera nä gå cererwo nä kanjamu kaima ho Thika Road. No Ngai nä mwega atä nä ndakinya na nä ndakå geithia mwä roreri wothe wa Inoro TV må no makä muikari wa Kiambu County. Ngä kå geithia rå cinä rå rå na tå kä anjia wä ra kiumia gä kä na tugithie kwarĩrĩria na ũhoro wa utongoria thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na bũrũri wa Kenya. Tũkwambĩrĩria na rĩrĩ mũrĩ mũratuĩka cleared to tũrerwo atĩ Wairiero agautire kũndũ ahĩtũka kana nĩ ndĩrona tũkĩandĩki tũ mohoro nĩ tũrathiĩ kũrĩkia ũhoro ũcio ũmũthĩ. Mũgũcokia maratathi kũ? Gwitũ tũracokia Kiambu. Nĩ twarĩkirie twathire Anniversary Towers tũgĩthiĩ ũhoro wa deputy tũgĩthiĩ na governor. Rĩu nĩ kũrĩkĩria tũrarĩkĩria ũhoro wa copy cia ID signature no twĩ nacio ciothe nĩgetha Ngai enda tũkĩheo clearance nĩgetha tũkĩrũgame gĩturwa kĩu ta governor na deputy. Independent. Twĩ independent candidate. Wakĩrĩ wa Jubilee haha mũthenya ũrĩa twĩrĩgaine. Amenya nĩ ũhoro wa wathire atĩa? Wathire atĩrĩrĩ ndiatirwo kĩrĩa haha tweragwo atĩ nĩ gũgũkorwo kwĩna negotiated consensus ndiatirwo mũcemania ona ũrĩkũ wa kwĩrwo atĩ ũkatwarĩrĩrie. Wakiri wakwa akĩandĩka marũa kũria atĩrĩrĩ consensus ĩno rĩ ĩratwara atĩa na andũ maretwo atĩa na ĩgakorwo ĩrĩ. Tũgĩeterera mũthenya wa mũico rĩ ngĩona haha gũtirĩ mũndũ wĩna nia ya kũnjĩta. Ngĩandĩka marũa ma kuma kĩama nĩgetha hote kũrũgama ndĩ independent na ngiuga gĩtũmi mũtinanjĩta nĩ ndĩhĩte mbeca ciakwa 250 na ngaheana na ngaihũria maratathi makwa. Gũtirĩ mũndũ wonire atĩ no nĩ njage magũcokeirie mbeca. Gũtirĩ ũndũ marĩ meka. Ona nderirwo candidates metwo tondũ nĩ metagwo rĩ moria cia nyoka vile makoiga atĩrĩrĩ gatumia kau ke drama rĩ tiganako ignore her, just ignore her. He gathuri ka hau atinda hau akiuga ignore her. Rĩu ndiramenya angĩkorwo ũguo nĩguo megũkiuka kĩhoto kĩa mũndũ rĩ no wega ciama cikĩrĩ. Koguo kĩrĩ independent we mũrakaru. Ndĩ independent ndaigire kũrũgama tondũ wa rĩrĩ niĩ ndĩna rũtha rwa kũrũgama harĩa ndĩraigua no hote gũtungatĩra mũingĩ no ti mũndũ gwĩciria atĩrĩrĩ atĩ ũyũ rĩ gaka rĩ naigua gaka gatumia gaka ndetagwo gaka gatumia ka drama ka drama atigwĩtwo atĩ ka ignore rakiuga hatirĩ na thĩna. Nĩ ũramenya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarũgama women rep ndiakĩonire no ningĩ he mũndũ makeneire nĩgetha etambũrũkie mĩtandao-inĩ aheo gĩtĩ kĩu kĩa women rep. Njogu wa Njoroge ararumire Raila arabutirwo mũthenya o ũcio ũmwe nĩma. Gũgĩthiĩ ũhoro wa gĩtĩ kĩa deputy governor na niĩ ndioĩ no mũtandao ndona maũndũ magĩthiũrũrũka. Mũndũ ũmwe warĩ mũcemanio-inĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ gĩathũka rĩmwe atĩ mũtumia ũcio rĩ
maundu maria turenda gwika ri ndangĩtĩkĩra mathie na mbere koguo Ngai wakwa rita rĩrĩ nĩ akuhotanĩra tondu Ngai waku no aidi rita rĩrĩ Ngai wakwa nĩ wa muna Jango nĩ mũkahota andu arume acio turona ku atiriri Jango ri uririkane hĩndĩ wengi agĩikio nja nĩ kĩama nĩguo akĩhota ta independent ona rita rĩrĩ no nĩ mũronire ũrĩa arekirwo nĩ mũganĩte thirikari nusu kwa nusu nake na ithuĩ twĩna bata na kũrutĩra kĩrĩa Wanjikũ wĩra na tũgeiguithania atĩ niĩ nĩ ngũheo ministry CEC na tũrute wĩra kũringana na ũrĩa Kiambu rita rĩrĩ koguo tugakonyerwo wabici mĩrango yao ĩno nĩ Wanjikũ tondũ Wanjikũ nĩ ũraigire atĩrĩrĩ kopi ya kĩbandĩ gĩakwa na signature ici muthie mũrũgame ta independent candidate megũtũrorera rĩu haha hatirĩ ha mũndũ kwĩragwo atĩ thiĩ ũrehe milioni 5 10 o Friday tondũ ndĩraigua nĩcio ciagĩtagio na matiakĩheria opportunity ya kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ mbeca ũngĩatirwo nĩ ũngĩatwarire no rĩu rĩ ndũkĩnjĩte ũnjĩtie ndingĩruta tondũ ndathiĩ gwethera Wanjikũ toko ndũkĩwetirwo wĩ wa drama gatumia ka drama no wega tondũ rĩrĩ mutumia ũyũ rĩ ndangĩtĩkĩra kũhutania na ungumania na nĩ njũĩ hau nĩho guoyo rĩ tondũ rita rĩrĩ Wanjikũ na mũingĩ ũrarora mũndũ ũrĩa ũkũmarutĩra wĩra mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩkĩra nĩronire ngathĩti nĩ yandĩkĩtwo Kiambu nĩ bũrũri kana nĩ county utongoria wĩho no thĩna wao nĩ gũtũra macagũraga tũmũndũ mediocre hĩndĩ ciothe rĩu rita nĩmerekeire gũthura mediocre rita rĩrĩ rita rĩrĩ nĩ maregete maroiga rita rĩrĩ Jango na Nyoks acio maroimirwo kĩhoto kĩao acio nĩo mũingĩ menao kaingĩ na nĩ twakorwo twarienda o mũndũ ũgĩtwo Kariuki haha na kĩararũgama ngavana kũrĩa Kĩrĩnyaga no twaigua ona mũno wendaria cia kĩama wendaria cia harĩa ekwenda gũtwara andũ a Kĩrĩnyaga inyuĩ na inyuĩ nĩ muoka mũtirĩ na kĩama simbo yanyu ndronire nĩ helmet na kĩo Kiambu gĩkĩ mũrenda gwĩtwara kũ tondũ wauga mediocre na mũndũ tinie nĩ ngathĩti ĩraigĩte ũguo na mũndũ gwĩtwo governor Lee Kenyanjui ndiretania tũgege andũ magĩthũka mũno no noigua ona no kũratuĩka andũ mediocre no moyagwo Kiambu gĩkĩ rĩciria rĩanyu nĩ rĩrĩkũ mwena Jango twĩna mũheshimiwa Wainaina wa Jango tũngĩrora twambe tũrore rekondi ya mũndũ wĩra ũrĩa anaruta aheo kĩgĩna kĩa mũingĩ rĩ nĩ arutire kũringana na wĩigĩrĩrĩki na wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo tukirora mwena wake thĩinĩ wa CDF yake hagĩcunjie kĩa 86 cia cukuru iria ciothe ciĩ Thika gũtirĩ tarĩ ĩtathondeketwo kĩrathi cukuru yothe kakwa rangi gĩka make sure dirisha nĩ thondeke floor yothe nĩ thondeke na gũgekwo landscaping ĩyo nĩ enough ciana ciathiĩ cukuru ikaigua no ihote gũthoma tondũ environment nĩ njega agacoka nĩ arĩ matinga agathiĩ agathondeka bara thĩinĩ wa Thika agathiĩ akĩhingũraga matũra kũrĩa gũtathiĩkaga nĩ ũndũ wa kwaga access na agacoka agekĩra matawa maya ma street lighting thĩinĩ wa matũra tofauti angĩkorwo nĩ ekĩte ũguo na milioni 100 rĩ angĩheo kanya ga gũthondeka Kiambu rĩ ithito tũthondeke tũbara twana thĩinĩ tũtũ twĩraga tũtindaga tũkĩrwo nĩ tũthondeke na nĩ maheni matikoragwo me mathondeke kĩrĩa kĩngĩ tũkĩnyitana kĩrĩa gĩatũmire niĩ njigue no ndute wĩra na mũthuri ũyũ na no hote ona kũgũagũa nĩgetha tũkorwo twĩna ũhotani mũndũ wothe na kĩhoto na wĩra ũrĩa onanĩtie nĩ arutĩte nĩ atĩ we manifesto ndekwenda wĩici na ungumania ya mbere ya kerĩ ndekwenda wĩici na ungumania ya gatatũ ndekwenda wĩici na ungumania thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu tu receivaga bilioni 9 kuma kwĩ thirikari nene gacoka recurrent mbeca iria ĩrogotaga kuma wananchi nĩ bilioni 5 no thibitarĩ itirĩ na maĩ madagĩtarĩ ti marĩhe pending bills nĩ bilioni 5 ucuru wa ciana nĩ wanyuirwo
kiria ECD ciothe gutire wira urutagwo kou. Tungirora barabara tithondeke riu mai thiko ici fuda na ekuite mai ne horo common site kundu guothe thiini wa Kiambu matura matire kuria andu makoragwo makiheo mai riu gutire matironekana na mbeca icio ciiki na no turerwo hapa tano do ndiramenya tondu tutinoka kwaria cia andu angi no ningiri maundu macio mothe marekika mundu wina wigiririki maundu macio mothe marekika na mundu wa Kiambu aikarite kou mai ukwaga urataha mai na funda ni undu wa gwika atia tatureterere nyoks no eduna uratwa guthikiriria twina njenga no me urario horo wa county ya president yoimete tamenya ona ungikimaka riu twenda gukuria ati kuma hende ya Kabogo Waititu na Nyoro maundu ma mahitukaga ngurie mwiko mathukaga atia uguo aria tondu ne manderwo Kiambu njenga mai ni thahabu kwina tau matura me hau itaurirange gweta uhoro cio ragweta mathibitari tene Kiambu road hende ya gucia hende ya Muthuruti Kabogo nonaga muno ambulance nginya cia Machakos iruka ona kokora atuka kwina hende thibitari cia kwanyu ira tendane na iratuka ne cia terere njenga andu media muno mathibitari tere na thoroko county utongoria wa bũrũri ona ugitwara murwaru ri ni ukumutwara murwaru na irio atete tondu riri angikorwo mundu uri urutaga wira thiini wa county tenda ndararihwo ri ugutwara irio niki kuri andu marihagwo gutire right now kiriro kiria kina andu a biashara ona matirenda kuigua tuko matia hairwo wira ura kwagiriire tiga andu aria marutite wira icio cia biashara ona arutia wira matirarihwo mukerwo ati inyue reke ngwire ni mundu igua tari drama no andike ibuku tike best seller matirarihwo arutia wira mena mieri hakuhi mugwanja matari marihwo ukiuma hau kwi aria meragwo ati we anga wari wa Waititu ndukurihwo guku gutire project angikorwo yekagwo ni governor ongi ndiguthie na mbere ukarigwo atiriri ni uyu ni mutongoria kana niki giki tondu ariri umenye uthuritwo uhudumwe mwananchi wothe wa Kiambu wakuheire kura kana atakuheire kura nima ugo niguo utongoria ugo niguo mundu arutaga wira no haha woka na maoni tofauti gutikoragwo na mutongoria ukoragwo ho na nderagwo uyu nderagwo utire mucamanio beginning to end no uyu uri aria arakara ni wikio thimu kana urumo na hindi yo mukuru kumukira kana ogiteo basic common courtesy utikoragwo na maundu ta macio riu maundu macio mahitũkanaga mwiko mothe mekikaga na ni wiguaga kwanza riria oka thiini wa matabarĩra na TV ni ngoragwo nyitĩrĩirwo ni ng'ania na ng'ania riu ri aruta aga kuruta wira tondu akoragwo nyitĩrĩirwo ni acio imangika mucokia macokio no itondu mwanathura andu githeko undu ucio turona wina ruo uguo ri ikorwo muingi ndwina thina na ruo ru ati we no nyoks uraigua ruo no muingi ndwina thina hiwa kia kirore messages andu aria megugucokeria na kuria turathie ri turerwo rita riri tutirenda kumenya turenda andu aria meguturutira wira tondu thina uria twinaguo wothe wiho tondu akwirwo twikire thuti kuma mutwe nginya kiratu maingira hau ri no menye maundu maya angikorwo ni maheni ri andu 30 no mathame kiama morite kubukubu angikorwo hena utongoria ria wagiriire ndathikiriria uhoro uyu wothe ndathikiriria nginya kwanyu waterugano uruhano uguo koguo hatire mathina organic mothe marathi matwaranite atia ngakiona na no tukuritie muthikari ukihairiria ati mundu uria ukiagirwo ni gucaba muno githiti mundu ucio wa Kiambu ucio ukiraga rucini guthi guikiria andu matakinyanĩire ikiro kura
githito oyo kiagirwo ni gukorwo athinikite na atanathĩnĩka athĩnĩke rĩngĩ. No tuge ũguo no rĩu rĩ tũngĩrora rĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo civic education. Ũngĩrora performance ya macukuru thĩinĩ wa Kiambu, mean score itũ ikoragwo arĩ 237. Mean score county ngima ina ciana ta 280 makoragwo magĩka class 8 o mwaka. Angĩkorwo ĩyo ĩthiĩte mĩaka 20 rĩ twina performance ta ĩyo rĩ twina andũ thĩinĩ wa county mahana atia tondũ matirathomithio gũtirĩ kĩrĩa further education. Ciana citũ itirathiĩ gũthoma courses rĩu no maingĩrire colleges angĩ metwo ciana citũ tondũ wa ungumania ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo rĩ ciana citũ igũkabangwo igatwarwo na kũrĩa county ciana kũrĩa kũngĩ ma national school mao arĩa mahĩtũkĩte. Mũciari wa Central aigua mwana atĩ nĩ egũthiĩ Moyale kũrĩa oĩ nĩ Al-Shabaab tũraga ihũraga andũ kana atĩ anga atwarwo macukuru ma kũndũ kũngĩ kwanza mwaka wa gĩthurano akamenya ti wakwa. So ugakorwo kwina double intake. Mwana ũcio wĩ kĩrĩa wĩ kũu nĩ mathiĩ national school ya kwao mamĩthondeka nĩguo macoka moya kĩrĩa opportunities iria ciothe ciana citũ iroetwo rĩ ciana ciao ciaingĩra kuo mathiĩ na mbere na gĩthomo. Ithuĩ na kĩrĩa na cukuru citũ tũgĩtwarwo tũkĩheana basarĩ ya ciringi 3,000 rĩ mwana ũcio nĩ ũgĩthoma kana egũthoma na mathĩna kana athiĩ day school focus ya gĩthomo ĩkĩ atĩa yũre nema no watigwo na thĩna. Ithuĩ andũ a Kiambu rĩu tiga twĩendire na twĩrutĩre rĩ tatongorie na mũndũ aheane record yake wĩra ũrĩa gũthiĩ kũruta na ũrĩa make sure atĩ thĩinĩ wa county yake nĩ aruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Twĩende tondũ ngatuzi wokire gũthondeka devolution yokire nigetha matũra makure gukorwo angĩkorwo ni public participation igekwo ũrĩa yagĩrĩire gwĩkwo gũkĩingĩrwo rĩ governor mbere akeherio erirwo atĩ ũyũ areire na ũrimũ ũyũ ũngĩ akiuga ngũka kũmũthomithia kũiya na karamu ikuya pukupuku na makonia no rĩu nona common uniting factor yarĩ kĩ wĩici ti kũruta wĩra nĩyo yarĩ unification factor. No rĩu haha rĩ nĩwaigua manifesto itũ tũtingwenda ungumania na wĩici rĩmwe rĩa mbere rĩa gatatũ tũrute wĩra tuonanie kiwango standard atĩ thĩinĩ wa Ngirigaca tukorwo twĩna cooling facilities thĩinĩ wa kũrĩa guothe tukoragwo tũgĩkũria irio citũ nigetha rĩrĩ mũrĩmi rĩ right now gũkĩgethwo irio ciũraga kiwango kĩa 60 60% waste. Kai Kiambu mũrĩmaga yani mboga ciothe ũrĩa ciumaga nako thiti mwena wa Rari tondũ wetha nĩ njega na andũ kũu nĩguo magĩka nĩ marĩmaga ona thĩinĩ wa Kavete o kĩrĩa na Kikuyu mwena gũkũ ũkiura hakuhĩ na kĩrĩa na rũĩ nĩ mboga nyingĩ mũno cikoragwo cikiuma mwena ũcio na thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu rĩ menya nĩ bedroom ya Nairobi no mũhaka twĩke zoning angĩkorwo nĩ mabiacara kana industry tumenye harĩa tũgũcithondeka na tũciũkĩrie. Ta rĩu nĩ njũĩ governor Jango ena wĩtĩkio atĩ angĩkorwo kwĩna kambuni thĩinĩ wa Kiambu ĩthondekaga indo irabatarania irahũthĩrwo nĩ county government rĩ ndegũthiĩ kũgũra kũngĩ ekũgũra o ici cirathondekerwo thĩinĩ wa Kiambu made in Kiambu buy in Kiambu. Maũndũ simple basic yani tuhe solution ya maĩ ito ona andũ maranyandĩkĩra haha rĩ nginya Njenga nginya andũ a Inyothi makaĩta ũkaya mũno atĩ matirĩ na maĩ ma gũthambia na gũkerwo atĩrĩrĩ atĩ hai Waihũra kweri atĩ pending bills cia hĩndĩ wa Waititu marerirwo nĩ Njũranago o toguo ũragweta inyuĩ nĩ mũkarehe tondũ kũratuĩka governor nake ũrarũgama gĩtĩ kĩa governor ndamenya pending bill toguo agweta rĩ no kũrĩ nake arĩ mũndũ mũbuthi mũno ndamenya nake ũrĩa angĩkara na pending bills tondũ rĩu muna bilioni 5 atĩrĩrĩ angĩkorwo
tondu nĩ ciĩkagwo vetting. Okay. Nĩ ciĩkagwo vetting. Na kĩndũ gĩothe kĩhĩtũkie kĩagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo rĩ. Tũtigwĩka ũrĩa kũrekwo rĩu atĩ rehe 10% nĩgetha ũrĩhwo. Ũcio nĩ wana mũtheri. Tondu rĩrĩ atakĩrĩ we wa no ndũmarakĩruta hihi. Nĩkĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ athire bengi nĩ akombire mbeca rũni nĩgetha ahote kũruta wĩra ũyũ nĩma mũndũ ũyũ rĩ nĩ andĩkĩte andũ a wĩra. Andũ acio nĩ marabatara kũrĩa na kũnyua na mena ciana marathomithia. Rĩu we no ũrimũ waku wĩikarĩire gĩtĩ kĩu gwĩtu atĩ niĩ mũdosi nĩ mũdosi mwambe mũnyo ũrona we ndi we Wambe tukuone hau EACC wambe ũingĩrio hau kamĩtĩ. Nĩ mũkohithia andũ arĩa maraire. Reke ngwĩre audit tondu no mũhaka tũgeka audit. Mũkarutia audit. Immediately tũngĩikĩra wabici. Rĩu nĩgetha mathiĩ na mbere. Mũkarutia wathani wa mbere kana mũgatangĩtio. Ndĩrenda kũmenya audit ĩkagwo o mwaka na auditor general akaruta report. Tũngĩtĩkĩra ta Kenya kũruta wĩra kũringana na watho ũrĩa ugĩte. Tũngĩkorwo twĩ handũ hega mũno tondu arĩrĩ maũndũ marĩa mothe marahĩtana nĩ mũndũ kwĩringa gĩthũri, mũndũ tangĩrwo, mũndũ ũreciria atĩ bũrũri-inĩ wake handũ ha gwĩciria atĩ haha Kiambu County rĩ hetwo wĩra tondu nĩ kũhoya tũrathiĩ kũhoya wĩra. Tũtirathiĩ rita rĩrĩ ti gĩthũri tũrathiĩ nakĩo. Wathiĩ kũhoya wandĩkwo wĩra nĩgetha in exchange for that kũruta wĩra rĩ mũndũ akorwo akĩheana services ũrĩa Mwana president mara support you president niĩ ndĩra support mũtumia ũgwĩtwo Martha Karua na gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Wa support nĩ mũtumia tawe. Ndĩra support nĩ mũtumia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mũraririkana rĩrĩa Kibaki endaga gũikio nja niwe warũgamire na akĩhũra andũ amwe kobi tondu ndangĩtĩkia mũtumia ũtangĩgũrwo mũtumia wĩtĩkĩtie ũhoro wa ihoto na kwanza araheo gĩtĩ kĩa Minister of Constitutional Justice. Kona gũteithia kuoha andũ a maina Kiambu. Nĩ gũteithia mũno hau tũkĩrĩkia ũguo atĩ mũndũ angĩkorwo nĩ agĩirwo nĩ kuohwo ndangĩthiĩ kũhakana atĩ kwa Martha gũtirĩ ũndũ ta ũcio mũndũ ndani. Mũrehoka Martha kome mwena ũrĩa ũngĩ. Eni wake cukuru no cio Martha ũcio we kwagirite bũrũri-inĩ wega biũ. Haya nĩ kwega. Biũ eni Ũndũ ũrĩa ndĩraigua Ireni na ndathikĩrĩria Nyox na ndagũthikĩrĩria twĩka mathabu ndiũĩ mathabu mũno ndiamathũire nĩmo mathũire. Hena kĩndũ gĩtagwo lowest common denominator na lowest common denominator ũhoro-inĩ wothe nĩ wĩici. Nĩma atĩ kwanyu ũtwĩrire thibitarĩ kwanyu nyũmba nĩ njega, nyũmba ĩho no thĩinĩ waingĩra ona ndawa kare kanini gũtirĩ atĩ wĩragwo ume ũthiĩ ũkandĩkĩrwo nja ya thibitarĩ private ũkaringa kaya andũ arĩa mena private kaĩ matongire gũkĩra thirikari. Na wathiĩ private rĩ ndawa icio cikoragwo ciandĩkĩte government of Kenya. GOK. Koguo ciauma kũrĩa ciarehwo gũkũ. No rĩrĩ Nyox rĩ aria aninĩte no rĩu kwanyu ũratuĩka we no ũrari ũhoro wa ungumania no gĩtutu kĩa andũ arĩa mwena mũtari ũhoro wa ungumania. Nĩngwĩria atĩrĩrĩ nindĩ ndathi county kũu nĩkuo ndĩ nindĩ athi kwarĩrĩria arĩa mena kũrĩa to ningathiĩ kũrĩa. Nĩ ũrari ũguo wĩ county to ũguo Nyox aria. Ĩni na nĩguo ndĩramera tau nĩ ndĩmeraga akorwo nĩ mbia iria ciagĩrĩirwo gũkinyĩra mũrĩmi gũtĩ kĩndũ mũtongoria ũrĩkũ gũtĩ ũndũ ekĩrĩire arĩmi. Akorwo nĩ thibitarĩ mbia nĩ arĩire ndagĩtarĩ mathiĩ kwaria nĩguo mũge kĩrĩa environment ya kũrutĩra wĩra tĩ njega makĩbutwa arĩa macokire matirĩ marĩho. No igua harĩ mũratwandĩkĩra hati athĩnĩte no nginya athĩnĩte gũthĩna. No igua akorwo nĩ tenda itibagwo andũ makũu tondu andũ magũkũ nĩ mekũria ciũria ibagwo andũ manja no menye tenda yabeo mũndũ wana kũu nja no kinya abane kĩndũ kĩndũ Nyoxiga na gũtũma 10%. No menye mũndũ ũyũ tondu kuna mũndũ akorwo nĩ tũbeire tenda mũndũ wa county nĩ gũkorwo mbeca ici igũikara igĩsecuritaga county itũ rĩrĩa twakũbe mũndũ wana kũu nja nĩ kwagĩa capital flight koguo nĩ twanja kũthĩna county nĩguo akorwo nĩ mawĩra county gwitũ mabagwo andũ tũtoĩ nĩguo ciana citũ na nĩ thomu ibagwo tũmara twa tũnini twakũbata twagwĩka atĩa na wona mabeo nginya matirĩbagwo maũndũ mothe twonamo rĩu andũ mokaga gũkora mũtongoria ũrĩa gwathĩ kũmwarĩria nginya obici yake ndũngĩikara thĩ. Koguo tondũ mũrĩ andũ ogĩ rĩ koguo conversation ibatiĩ gũkorwo ĩrĩ ĩrĩkũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ tũgĩthiĩ gĩthurano Nyox.
mwena Muthuri Kariuki ito maita maingi urarora riri irehetwo tu gatagati-ini ka Raila Odinga na William Ruto inyu mugoka mukauga bottom up tukumoroiga na ore no igwa marari horo igikorwa na ungumania we akaga kwihoka ciama ici ciothe agathie agatuika independent no were uri thini wa ciama ici no kuoneka ngoro yaku tere handu hahogu tondu ungirora maita maingi na ikyo ndirakwira ni ndirariria county muno tondu ANC ni ngari ya kundwara ki ngarutira Wanjiku wira koguo ni gutira tukiuga mareka atia ni ndiuga atiriri we Kariuki o ngavana wa Kirinyaga ureka urauga atiriri weheranirio na kiama urorwo ta Kariuki muno na Kariuki ugutwikira atia tondu aguka ukigwa atiriri na ni ndakaraga muno na ndathi ukigwa atiriri wira warie no wathi thibitari itindawa thibitari no guti oxygen wathi thibitari ya uga kiu ni kigenyo tuthi nawe ora tuthire urenda tuthire yakire ugu ya urenda tuthire nawe gutire meruke na matu igwe niko makoro rera rera nago ne ngai ni ndo kuya kala mundu agurago manioro gutire wathi thieta wirago ni ugoka na muingi ucio ukamicha manio ri ukagwika ate o waka ni Muthuri Raila Odinga woka kana William Ruto arucio moka kugira ki akoro macio no maundu maria marutaga miruki ya guka gwika ate kana acio ni andu makoo marehetwo ni ndiciragia rimwe ne ngathondeka documentary ningathondeka documentary ukauga ate ya andu aya uria mokaga makoragwo makienda andu tondu menya andu ingi makoragwo ni magire wira ni meke riu mundu akuga tondu barathire ke thiba ugo ithari kone ria thira ni rieka ate no riri nyoks kurauga ate tukunjie kiuria giki muthuri oro tondu tuguthie tukire na tutinarekania ngana inywe muingi je ngaroria ate niguo tuturaga twiraga andu niguo turamera aria mugathura mutikana tuhurire thimu kunegenaga gutire mwana ukoragwo na kura mundu akona kibande miaka 18 na mundu mwe gucemania itha ngumbato kana harambe cia kanitha muguthie guo kuguo ni andu mukoragwo muwe kuguo acio no wira mukamandika nyoks kuratwika atiriri agikuyu mabataraga atongoria oru tondu matikoragwo na thina tondu ko kuna mundu guka mahe mbeca kiu nikio marenda no agweta horo igikiama wendi wa kondu na kanyamu wewe wauga gatumia ke gatumia ka drama ukiimwo tigiti ate tondu naguo muingi ubataraga andu mahana uguo andu acia drama andu acio meko mahe kindu andu acio matekorwa na ungumania andu acio akengwire uhoro uyu ri wa gwikia mugikuyu irima atakoima ri ti uhoro wanjitie riu ni kaundu gakoretwo gagithii na mbere miaka 20 turudi ate kurora ni mamu makihoto giake ni manina ciana ciao nigetha itigana korwo ciena wathani ciana cia Israeli ri haha ni njikie irima makaheo njohi makaga kwimenya makorwo hindi ciothe marareherwo tumundu andu midioka andu matangihota kwimenya macoka midioka ni fure acha tingimeta fure tondu ni andu aitu na hindi yo maundu maya mathugunditwo kuraya muno kumake sure ati kwanza ciana icio itigathoma macukuru maya nationally kumeheria thiini wa utongoria na kurehe andu matangihota gwika 1+1 ni 2 kana ni 11 ri ni uhoro ukoragwo uthugunditwo no kabangwo wi kundu kunene muno riu haha ri Ngai ni ateithirie gukirehwo kindu gitagwo devolution nigetha andu makahota ku make decision haria mari ungithii itura ria nyuri no ni ukuria muici guku no ni megukwira mungiuria no ungihota kuruta wira wa kumurugamira mbeca kigina kianyu ri ni megukwira no riu tugicoka tukirehwo thiini wa kindu gigwitwo siasa mukerwo ati ciama riu ni ciroka riu haha hagathondekwo mikora nayo ikaingira hau ikamenya riu haha ni nie ngutwika broker wake ohoro uyu ati wenda ati ni urenda giti wambe unyone na mbeca cigana ona angikorwo wewe munyite no wakorwo ati ni hukumeirwo kuiya kiria kuohwo ri makamenya nie tondu ni ndi murata wako haria ni nguhota guthie thiore kihoto wona
thiore kihoto we hote kuingira maundu macio no muhaka tumarutanie tumeke radical surgery ya guthinja na kuga atiriri maheni maku mbeca ticitura kuwa angikorwo ni county ito ya Kiambu tuge atiriri we ukite haha na ruwari rwa mburiri na niturakuona kweri mawe urenda uchuzo with governor nigetha uturehere muka kuria hikite na kuria Rift Valley uke nigetha wiki atia uturehere chief officers matari aku uguo waigwa hakirwo haha ati mawira maheagwo andu mutangihota kurumirira koguo tondu tia kwanyu riu muguga ikara kwina ndumo uguo gutaramenyeka uria kurathie na mbere na wakioneka turakenerera atumia uchi wake mwitamuka atiriri riu ri tajira atiriri unirona ugithie mundu agithie ati kwari uhoro wa ati tuike kadiro na matha nirona bica yo ona ndingiuka ona hatiri andu ati mutira imagine ona hatiri hundu tocio ni hau ni hodira yake na tondu ndira rigu tukenete na jengati ni ugatutwara gwake uraithu tuyari tutigugithie atake na thina atakiri thina ni angenagia ni undu umwe we ndoi kurira ndoi njira cia mikato atari njira cia mikato na ndoi atia kana atia na bururi uyu tungikorwo ni turenda gucokia ruwi mukaro twitikire ni ona mungitinda mukiuga ati ndio anga ndakwira maoni makwa ndi ananyoka biwaga thesha nyoks uria ingienda tondu ni ndiramenya atiriri ndiramenya mbeca cia affirmative action cikiuma ri tutingionire mbeca icio angikorwo tutingianyitanire na atumia othe thiini wa bunge kana we wa kiama kia ODM kia Nyau kana kiama gia Cuba toigire ithuĩ we belong to one tribe of women ndio nitwaingira katiba ne ya cenjio riu turerwo twi MP thiini wa bunge ya national na hindi nduri kanyamu kina ndungihota kuruta wira waku na wi mubunge ndio ni urathie handu getwo mweshimiwa ndio tiga mushara waku ri either u decide uri ogwika kana ni mushara waku ri heaga muingi kana atia tugithie tugicira na mundu gwitwo speaker wa National Assembly agetikira na tukirwa ati mubunge ni agireirwo tondu niguo kwagirire ni agireirwo ni gukorwo na kigina twathie twaranirio guo ati eri na tukaheo mbeca ri ekiuma parliament ethie thiini wa treasury mbeca citu ni irutirwo mutukakiri committee ni tutakiri chair kana vice chair tutakiri ho representation na ritu monekeria ne chair wa committee tukimenya mwaka wa mbere twajirie discussion yo kiria mwaka wa keri tugikwa uguo tukiyirwo hau tukimenya riu inyue ni mugutuona ritare mwaka wa gatatu twari na committee ati kwari na mundu wa kumonitor kiria treasury mbeca igikinya kuo marua makiuma parliament magithie kuria tugicoka tukinyitana guku na clerks aria mekaga atia matumaga riu gutiri kundu tutari na 411 na tutingiaruti wira ucio tutari kindu kimwe tatumia othe ambunge noguo niguo kigina kia affirmative action kionekire tondu twa decidire twa kunyitana turi atumia umenye jaji uhoro uyu gicoka ugitwarwo thiini wa igoti wathie igoti-ini ri jaji mawakiri thiini wa bunge ri Kajuju nio maragia na jaji kuria akamera uria arahurirwo thimu ni magavana a make sure atumia aya matikone kindu ciringi ya mundu tondu ni meguka kumathumbura thiini wa county magugicoka ugituika ona abunge no mahuraga thimu nigetha ki atumia matikaheo mbeca na hindi nona ni nginya ni tuthiire mbeca citu twamatwara dina nigetha metikire gutuigwa maeuke kidogo na hindi yo turerwo guo haha na kanua no ngoro utire matingienda tukorwo twina kigina koguo haria hothe hakuhota gukorwo hena mutumia ukamenya ati angikorwo ni kiria kihoto kia muingi wa kwanyu ni uramenya ndathie haria ni nguona mundu kunjigua ni nguigwa mundu kuthikiriria na ni nguma hau na solution uguo niguo turenda ndarora mwena uria ungi ndona Njoroge nake ni akinyire niguo akorwo agiturehera mohoro tinaigua ta twa nyotoka horo muno
Gwisia higo egimande tukwaria na Joan ona kavora guku tukira wi guku tukirikia ukiuga kwa heri kuri andu a Kirinyaga na ningi muno marandika haha akauga haya Waihura huku Kiangai Kirinyaga hakuna maji. Every election huku huwa kunawekwa pipes za maji, elections zikiisha zinatolewa. Horosio akauga thank you very much, salimia governor mtarajiwa wa Kirinyaga, please mwambie shida yetu kubwa ni maji na mabarabara, akiingia make sure you look on that. Ucio gakauga uria Nyox arauga niguo, we have a pending bill of 26 million and we are being told that we were the Waitito project. Na wera ni waruti 26 million isi modu akoigire milioni 26 ona ni uhana tonge murokera na kibanga ona era kada ati yekirire matawa ai milioni cigana milioni agaikomera igere ati kundite mwaki iyo ni ya Waitito ndekorehwo Arauga hai Kimuri ni ukweli hivyo. Nyox anasema hakuna kazi inafanyika tena, hata governor hawaendi mashinani wanasaidia watu ya kusaidia watu wa Kiambu. Nyokavini agiro niko yogete kiu tondu ni ateithiriria Wanjiku na mbeca cia gaf niguo marauga. Hakika naongea ukweli kuhusu masomo niko Kirinyaga na hivyo ndivyo kunaendelea. Mathomo kwanyu ndaigwa ni kuria bottom. Akauga I support you. How many Kiambu high school children are admitted in Kiambu schools? Make this your campaign issue. Also all high schools should admit county primary school children. Yes. Tisiana aso somakuire mahigana ciondo magitaha mai na mitungi niguo mathukuru mako no mathukuru macio ciana cia county ya Kiambu ikoragwo 20% kwanyu taigwa ona it's even less. Ciana cia Kirinyaga iri cithia mathukuru ma national maria me Kirinyaga ona it's even less. Kangaro ni toire yo yagera andu anyu kwenu ona varisho I mean ba ni mo maundu maria turenda gukorwo tukiaririria maguthie na mbere na maundu mauga kwa heri niguo Njoroge nake akioerere. Okay, thank you aria megutwiragira wala ngumwirite Peter Kariuki Ireri ndarugama ungavana kuria Kirinyaga na kiama kia ANC na mungienda mundu ungimurutira wira arimi mumabinyiririe utongoria guku utiramurora mwenda mundu ukumurora ndiaba gude murutire wira akone thibitari ni mura cikarite kuguo nginya marigitari ni mavutiro ungumania ni mwe county itu ni mwingi mungienda thire mundu tari avutio bandu na ungumania ni mutongoria wa murenda na ni muramenya ndirigwa murugebe na mbe mundu akurite kiuria ati uri anjekite niguo mwenyera ngumwikira na njira ya ndoki uri kimwe mutongoria munake mamumenyire atia na agiukai ni ati aramwikire ni ati ariekire nginya Kirinyaga. Reke turore mundu ena wendi mwega mundu ungivota guturutira wira mutongoria mungikinyira niguo mutikanerire gukira kiroko tene guthie kuthurana. Ngai amurathime, Ngai amweka wega, twarane mashinani. Asante Nyox tukirikia ukiuga kwa heri mwirori wothe wa Inoro na makiria muikari wa Kiambu County rita riri twetikire gucagura aria monanitie ni marutite wira na rita riri turore mundu utari huragirwo thimu akerwo rehe milioni 5 rehe 10 mundu wina ngoro ya Kiambu County na mundu ucio ni Patrick Wainaina wa Jango tigiti imwe na Nyox wa Gathesha tondu acio nio mena ngoro ya Kiambu nio mena bata wa mundu muikari wa Kiambu ni mageretio na makonanio ona thiini wa bururi makoneka atiriri aya ni andu mendete maendeleo na guthie na mbere hapa kazi tu na turugamite twi independent kia hau muno makiria
hatire handu kanede wa kanitha wa idi rita riri tuthie kanitha wa idi wa independent hau niho uhotani ugukorwo ri tondu aya marieri nio megukorwo makirora kihoto kia muikari wa Kiambu na nio njui na njitikitie mangimurutira wira kuringana na uria kwagirire Ngai witu amwike wega. Asante Jabaira turekeria hau ni ngatho nyingi muno no akinya na ni njui no tugwita ringi uke tutwara twarithie horo ucio na muno nginya maundu megie national no nginya tumwite ringi muke tuko tukiariria maundu maya ihoro wa kiha ati county iria mutongoria wa bururi aumite President Uhuru Kenyatta andu agima manyure nginya ucoro wa cienda Jabaira takera muno ni nyoks gweta galwege muka ndaigua ndanyotoka muno ni horo ucio na mukahundura cukuru cia national cioage ciana cia Kiambu 80-20 kahara 20 kumanja 80 kwa ciana cia kura Kiambu maundu tugukorwo tukiaria Fetero wa mbere 3-8 na 9 kauga ngurikia na kumwira atiriri no muhaka mukoragwo na meciria o mamwe muiguanaire tha mwendanaga ta ciana mukiendana ta ciana cia nyina umwe muiguanagire tha ona mwenyihanagerie riria mwaru motigai kwirumira ona riria mwekwo uru tigagai kwirihiria kaba ona mwekwo maundu macio mothe murathimanage tondu kirathimo nikio Ngai amwiriire riria amwitire hwaini tukorwo na Professor Ngũi Njoroge na Michael Njenga kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku riu ninge tugukirora uria teti Njenga megutira magitengemania guku na ithio tumakere hwaini Asante ni ngatho nyingi muno tukinyirie hau ni njui kuri na maundu maingi muno marahanika thiini wa bururi uyu no thiini wa tabarira ya Kimuri ni turi mekaga sure ati ni twakwira uria akuhana mutindie thayo mungirore magukubia na ke Jehova Ngai amurathime kumanagia na handi mutware muno uri ungi wa studio kuria na ke Njoroge ari Njoroge ni ndamenya kwi president wa Sierra Leone ukorwo akiingira President wa etawa Julius ndokambe guthi Mike Julius ri ni okite guku bururi-ini wa Kenya akinyire muthenya wa Saturday no muthenya gweregirwo gukorwo akinyitwo ugeni wega rasmi ni President Uhuru Kenyatta tondu eregirwo gukorwo mugeni wa gitio thiini wa mambura ma Madaraka Day muthenya wa gatatu kuria kihariri kia Uhuru Gardens macio ni tuko tukimara thiini wa mohoro maitu mokite no thaa ici ndaigua mwagete uhoro wa riri Mike ati andu ni maracokia maratathi mao na he mundu rarakitwo na niguo horo ria tukwarania naguo wa mbere wa kuma kuria governor wa kuria kundu gitagwo Muranga ni umwe wale marakarite koguo ndenda wikare hau horo ria arauga na no ega ngwire Sierra Leone Kenya ni arutire wira munene muno kuria Sierra Leone hidi ya bara in fact General Pande ugithie Sierra Leone General Pande gutwikaga ni one of the presidents a Sierra Leone ugithikiriria ugithoma rugano ru kanawe mwenye akuhe ugithi YouTube ni ukora rugano dekire nake history to karugano twekire nake General Pande uria athiri agita president wa kahinda kau akimwira uka ikuruka the day haha na ni de nyitireire ruhio rwa bururi uyu correct ni jeshi cia Kenya cia rutira wira ucio hadi ndiamenya uhoro ndirenda guthoma tha ici tondu ona guthoma urio hau uhoro wagie uhoro wa Mwangi wa Iria ni njoni mukwariria thini wa matabarira nya hwaine na mwirori wenye TV kende guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithaa riria thaa 5 no ngabia no uhoro cio ati governor wa county ya Murang'a Mwangi wa Iria ni anegenetie commission ya IEBC ikireigite ati ni uthutukania na mithingi ya kinduriri wa na wa Iria arokire ofisini cia commission ino agitetia mutaratara uria arauga ati nduri na waragania matarania ma wa Iria marambiririe ira hwae riria arakorire ritwa riake tirihitukie nake tuigue miario ya governor ucio wa county ya Murang'a uri renda giturwa kia president. So as we were okay because we had all what was required and in the right format and officially received by IEBC. They kept quiet. It was only the day before yesterday at 10 o'clock at night when somebody from IEBC called my agent and told my agent, well, give us a date when Wailia need to come to bring now the other documents. At night, they were given the date of that. So, now yesterday, when they released
the list of the people who are supposed to come for further discussions with them, they omitted my name. And because I met some of them, they are telling me, yes, they have told me, go and ujaze hapa. But me, they are deliberately cutting me off. So I brought myself here. I insisted to see Chepukati. He refused to see me completely. I was his idea. I was put in a room. I stayed here from about 10 o'clock up to 10 o'clock at night. Then the guy disappeared. Meaning that the plot is bigger than we think. Because we brought everything, we've not gotten any feedback. They are now might be trying to fabricate feedback after. The feedback which we got was it was okay. It was officially received. It was officially received. I have documents here whereby they received. They indicated they were 24. Yesterday, they sent somebody there. Yo nĩ mĩario ya governor wa county ya Murang'a Mwangi wa Iria thutha wa gũkora rĩtwa rĩake nĩ rĩeheretio thĩinĩ wa mũtaratara wa arĩa marenda kũrũgama kana kũhĩtũkio nĩ IEBC kũrũgama gĩturwa kĩu kĩa president. Athuri a matũra nĩ morĩtio mathingate thayũ matũra-inĩ mao o rĩu twerekeire kĩgeranio kĩnene kana gĩthurano kĩnene. Ihoya rĩrĩ rĩikĩtio nĩ athuri a kĩama kuma kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa maranĩirie na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Charles Gĩkuga wa Kariuki. Leo mũthĩgi wa gũthiĩ mbunge ũrĩa rĩaragia naguo niende ateti macokete na muciĩ kwamba kuhoya irathimo cia kuhungura matura na gutariria muingi kioneki kiao na kumauha makeyumiria thura. Tukuga atiriri ni handu itu turenda guteithania tucokanirie tugie atiriri ni githomo ni bara ni agriculture tondu gukora atiriri gikuyu ni tukoretwo turekereirio ni tugeretie muno gukorwo twina mbunge no tukoraga atiri o thu athia tukatuika national politics wakora riu turahurana na president uria ringi weri arenda gututeithia. George Gitau ni umwe wa aria mararwirira giti kia ubunge Kikuyu na uria urendekithia gutafanio campaign cia thayo na uhoreru mwega ati you give your opponent a fair chance. Andu matikana ugia atiriri ndamagiririe guthikiriria ng'ania ati kanda sabiririe ng'ana kanda rumire ng'ania kana nie ndaugire atiriri ati ng'ania ndangihota ngimahenia no nyende mamuthikiririe mamuhe fair chance na magigathura kana mathuri ucio ri matikerira. Ritana otariri rigeikio ni atongoria a athuri matura-ini aria marendekithia athuri kurugamirira matura mao na guthingata thayo ihinda-ini riri campaign igukorwo inyitithitio thinga. Ingira kuria atiriri bururi mugima wa Kenya twikire thayo andu mendane tondu ona Ngai ogire atiriri endanani o toria nie ndimwendete na inyu mwendane oguo koguo ri kwendana nikuo na nikuo muthingi wa mbere tondu mungiendana hatire bara mungiendana hatire mundu kuhuta mungiendaga maundu mothe mari koragwo memega. Maritie uu hindi ya guikariria muteti uyu George Gitau Njung'wa kuhumbwo thumbi na kuneo muthegi niguo anjiririe campaign ciake cia gwetha giti kia ubunge Kikuyu. Njung'wa waikarira nio rikaragira kuria bunge nio rikaragira kuria bunge iria uratua macira na macira maku hingo ciothe ukamatua nyama na kihoto. Athuri thai handu-ini ha Inoro TV kuma Thamanda Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gĩkuga wa Kariuki. Nega muno Charles Gĩkuga wa Kariuki. Reke tucokere rugano gukwirite uhoro waruo. President wa Sierra Leone Julius Maada Bio ni arikitie gwikinyia guku bururi-ini na gukorwo akiamukirwo ni President Uhuru Kenyatta thigiraini wa Iregi. Maada aricirĩire thikũ ithano bururi-ini na akinyire guku muthi wa Jumamothi. Oho Maada niwe mugeni wa gitio hindi ya mambura ma madaraka ma muthi wa gatatu kiumia giki. Ketombe tuonera kurathi na mbere kuria thigiraini wa Iregi.
rathi na mbere na kwirorera mbica cia imwe kwa imwe kuma kuria thingira wa iregi na kiria kirathi na mbere ni ati president wa bururi wa Sierra Leone ugitwo Julius Maada Bio ni arikitie gukinya guku bururi-ini na ni aramukirwo na njira ya githirikari ni president kana ni mugeni wake kana ni uria ukimunyitete ugeni president Uhuru Kenyatta na gitumi gia president uyu guka guku bururi-ini wa Kenya ni tondu ni ugakorwo ari mugeni wa gitio thiini wa mabra magukungwira muthi wa Madaraka Day maria magatafanio kiharuri kia Uhuru Gardens muthenya wa gatatu ga kiumia giki ni muthenya wa oke na undu umwe hiu gukorwo ukirorwo muno ni ririkana bururi wa Kenya ni wateithiririe muno hindi ya bara iria yagomeire bururi kana bara ya kinduriri iria yagomeire civil war iria tungiuga na githungu iria yagomeire bururi wa Sierra Leone mwaka-ini wa 1991 na gikara kaida ka miaka 11 na andu aingi muno a jeshi ya bururi wa Kenya ni yathire kuria bururi-ini wa Sierra Leone guteithiriria kuhurana na bara kana kugeria kuiga thayu bururi-ini ucio wa Sierra Leone muciĩ munene wao ari Freetown umwe aria hi muraigwa makigwetwo kana umwe wa atongoria aria batongoragia mbuto ya Kenya thini wa bara iyo etagwo General Pande ni umukoretwo akitorwo atari umwe wateithiririe muno uhoro ucio wa kuhurana kana kunina haro iria yari ku ya iria tungiga haro ya wenyewe kwa wenyewe kana andu a Sierra Leone magomirwo ni haro gatagati ka jeshi na uhoro wa uhaguri wa utongoria kana wathani wa bururi ucio wa Sierra Leone representative Bio okite guku bururi-ini wa Kenya na kuratonyo muthenya wa gatatu ni umwe wa muthenya uria thirikari ya Kenya gakorwo ikigeria gutuga aria manateithiriria muno kuiga thayu bururi-ini ucio wa Sierra Leone kogo president uyu agioka muthenya wa umuthi kana agioka muguko icera ria kerere thikũ ithano ukorwo ari bata wa kunyithania bururi wa Kenya kana guteithania bururi wa Kenya na bururi ucio wa Sierra Leone na makire kwariria maundu megie uhoro wa uria mabũrũri mateithanirie kana uria bururi wa Kenya wateithiririe hari kuhurana na bara iyo yari ku bururi ucio wa Sierra Leone president ucio akinyire guku muthenya wa Jumamothi
na umuthi niguo arakiamukirwo guku thingiraini wa iregi ni president Uhuru Muigai wa Kenyatta. Riri ni igongona kana icirona ni mbica cia imwe kwa imwe kuma thingiraini wa iregi. Niguikara ngigutwaraga ku nigetha ngwire maundu mamwe maria marathi na mbere mwena ucio, na ngwiciria no twambe kana kurigana koni hiro internet na ni mbica cia imwe kwa imwe kuma mwena ucio. Na ririkana igongona riri rigithi na mbere ni ngwamba twambe twikirie tugicokereria ni tugucoka tugutware okuo mwena ucio wa thingira wa iregi ni tukumenyithie igongona riri. Na ririkana aikon hindi ro internet na ithio ni gukuririkania o rigi ati ni icera ria president witagwo Julius Maada Bio, president wa bururi wa Sierra Leone ro kinyite guku bururi-ini na okite nigetha ateithiririe kana nigetha agakorwo ari mugeni thiini wa mambura ma Madaraka Day maria makahanika muthenya wa gatatu kuria kiharo-ini kia Uhuru Gardens. Twambe twikirie tugicokereria ona igongona riu rianjiriria tugutware mwe kwa nginya thingiraini wa iregi tukumenyithie uria kurathi na mbere. No thutha ucio no gucoka nguririkania ati mohoro maitu na njira ndaya no na cihanda thaa 7 cia meraho ndugathi kuraya thii na mbere na kwirorera Inooro TV.